Yes, karibu sana. Asante. Twire maritwa maku kuria umite na rugano rwaku rwa muthenya wa umuthi. Hamaritwa makwa njitagwo Margaret Nyawira wa Wanjohi. No njuikaine ta Magi Hope. Ngaciarirwo kuria Kirinyaga. Mwena wa Ndia, kuu nikuo ndaciarirwo ngikurira kuu. Ota ciana iria ingi ngithomera oro kuu. Nginya kirathi gia 8. Muciarwo na twana tuigana? Tuciaritwo turi atatu, no ni first born. Maisha ma guciarwo wi first born hindi mari maisha mahana atia? Matiari moru, mari mega muno, no otoria uiri first born ni akuaga mirigo mingi muno yaria mari thutha wake. No ni ndakihuranire nayo nginya ngitobora. Mirigo iriku iyo? Niwe wiragwo urore ciana, ugatigirwo mwana, ugatigirwo githeri riko, ni murithi gutaha mai, ici ni ng'ombe, ici ni mburi, ni uricihe mahuti. Na ringi nowe munene, tu tungi ni twana tunini. But ni ndahotire kuhurana na challenges icio na ikihota nginya kuhe hinya wa guthie na mbere. Ati kamenyaga ona ndi ikari no hote gwika maundu maingi. Niguo. Hatari gutegemera mundu. Ini. No ikinya class 8. Ngithoma na ngikinya class 8. Na ngihituka hindi yo ngithoma ri tweka kigeranio gia class 8. Marks 700. Ni ndahitukire. Ni ndahitukite wega biu na ngitwo National School Kabare Girls. No riu ri ndiahotire guthie na mbere na githomo tondu gwitu ri ni kwari na ka history gecokagira hindi ciothe ati matietikitie mwana wa muiritu ni abati gukorwo agithoma. Reason why cousins ciakwa iria ciari mbere yakwa airitu ri ni mari ukona mundu agika class 8 ni ageire mwana agikorwo ti kuheo mwana ena nda. Uguo ri gacaiko kari ari ni gecokagira muno. Uguo ona ni ri aciari akwa ri moi ona ni ngarigiririo ro hau. But ngima challenge tondu uguo tiguo wahanikire hari nie. Riu ri kwari na thina muingi muno tondu to nginya mwana wa muiritu angiagithomire. Riu riria ndagire guthie cukuru na ni hitukire ri makirigo magwika atia niguo mahithe thoni. Riu o kahinda kau ri ni hari my far cousin wari guku Nairobi mwena wa Kawangware na ri wa haraihu tondu ni wa mwena wa kwa mam. Riu ugituika ati ni arenda muiritu wa wira tondu ari muritu na muiritu wa wira arenda ri ugituika ni gwethetwo muiritu gukaga. Uguo akamuiria mbia igwethwo ri nyambe njuke ndimunyitirire mbia cioneka ri ni egukorwo etherwo muiritu ungi na ni ngicoke ngathome. Na ndiakiri na thina tondu ugitigwo gicagi ri na andu aria angi muguthomaga no ni mathire cukuru ri undu ucio ni ungiatumire meciria makwa makorwo matari mega. No hindi iria ndaiguire hena hopes at least ngiaterera mwaka ugithira mwana ona ni aciarirwo ni athire na maguru no ndaruta wira wa nyumba na no turateithania tondu ari na nduka. Mwaka wa keri ngirigwo atiriri biu hari ona mwihoko wa cukuru no ngimenya hatiri. So nie na muturire wakwa ri riu tukiambaniriria hau ni nie na muturire wakwa hatari gweterera uhoro wake wa cukuru. Uguo ni ndarutire wira kuu kwa ihinda almost miaka 2.5 hau. Na ngika class 8 ri ndari na 14 years. So 14 years ugitare 14 years 15 mwaka wa 16 ri ndurio kuu ndiri riu nona ni njukire Nairobi. Muturire wa Nairobi ni unjagiriire. Ndiraciria maundu ma thukuru. Na ti undu urandanga. Na in fact ona mbia ndarihagwo ri ndiona bata wacio no ndakirihagwo mbia nyingi reke tuge uguo tondu hindi yo ri ndarihagwo ciringi 700. Uguo every month ri twaikagia bahasha ngatumana ciringi 500 mucii na rigatigwo na ciringi 200. Riu nona matingigitinda
magietha horo wa cukuru to no ndirama support na hindi 500 ciarĩ mbia nyingĩ ũguo tũrĩ kũu mũciĩ rĩ ũguo ndĩ gũkũ Nairobi rĩ rĩu nĩ ndĩire ona nĩ nenehire rĩu ndĩ kĩmũndũ kĩnene no mĩaka nĩ mĩnini that time ndĩ na mĩaka 15 tuge 15 ũguo na nuthu harĩ mwanake warĩ kũu tondũ nĩ kwendagio iria mwanake ũyũ rĩ nake arĩ close cousin ya mũthuri wa ũyũ fa cousin ũyũ ndoka gũteithia rĩu nake rĩ ndakĩonire kairĩtu kega tũkĩgĩa ndũgũ rĩu rĩ twagĩa ndũgũ rĩ rĩu ndũgũ itũ no irathiĩ ũguo my cousin amenyire ndũgũ ĩ hakuhĩ mĩeri 6 ũguo 8 hau akiuga aca nĩ gũthũkĩra gwake nyinũke ũguo abangĩire ũrĩa ngũinũka nĩ aramenya ũrĩa nĩ cousin yaku nĩ aramenya no nĩ fa cousin ti atĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ mwana wa cousin ya mami unaona ũguo nĩ fa cousins in fact ona ndiamũĩ wega niĩ ndiamũĩ wega niĩ ndamũmenyeire Nairobi niĩ ndiamũĩ rĩu no ati mũndũ close na ithuĩ ũguo rĩu ũrĩa gwabangirwo nyinũke rĩ ũyũ my cousin erire mwanake ũyũ ũrutaga wĩra kũu atĩrĩrĩ ũndwarĩre mũirĩtu ũyũ nginya tirumu ũtige wa mũhaimbia ngari ũcoke ainũke rĩu rĩrĩa gwatuĩkire ũguo rĩ tũgĩgĩbanga na mwanake akĩnjĩra niĩ rĩ hakwa nĩ kwendete na niĩ ndikwenda ũthiĩ ũguo ũrĩre gĩcagi no nĩ tondũ wa wathĩki na kwaga gũ create enmity rĩ we nĩ ũgũthiĩ no nĩ ngũgũbanga nĩ ũndũ wa communication rĩ nĩ ngũgwethera gathimũ ngĩgĩethera gathimũ hĩndĩ akĩngũrĩra kĩrĩa kĩiganaga kĩa Ericsson kĩrĩa kĩarĩ kĩa ofa oro gĩthimũ kĩu inũkĩte nakĩo gĩcagi ũmenyo na niĩ ndĩroka kũhoyo nĩ andũ nĩguo meke atĩa mahũre rĩu gĩkĩinũka gĩcagi rĩu tũkĩgĩa na communication after 2 weeks rĩ arĩ serious na nĩ abatarĩte mũtumia agĩũka gwĩtĩka nĩ egũka mũciĩ na tũgĩbanga no niĩ rĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngwĩra mami atĩa no ngĩiyũria ngĩmwĩra mam niĩ ndĩ na mũgeni na nĩ agoka Saturday akĩnjĩra nĩ sawa nĩ mũgeni ũrĩkũ rĩu ndingĩũtarĩria ngĩmwĩra atĩ we mam no mũgeni wa Nairobi oka rĩ nĩ ũkamũmenyera hau rĩu rĩ mũthenya nĩ wagĩkinyire na mũgeni tũkĩmũrugĩra agĩũka but ngoro ya mami nĩ inamire mũno rĩrĩa onire nĩ mwanake akiuga no wega no agĩũka gũcera no ndũkanoke rĩngĩ tondũ rĩu ũyũ mwana ona twetereire mwaka ũyũ ũthire tũmũtware cukuru ai maheni no mami nĩ kuona rona atĩ ndĩ mũnini ndĩna mĩaka 16 rĩu hau so mwanake athiĩ rĩu naniĩ na ũgĩ wakwa ũrĩa ndarĩ naguo nake rĩ to tũrakĩaria na gathimũ nĩ abangire rĩngĩ after 2 weeks no rĩu tũtierire mũndũ agĩũka oka rĩ niĩ ndamwĩrire oke nginya mũciĩ no rĩu twabanganĩte atĩrĩrĩ agũka abangĩte tũkuo we no kũngĩra tũthiĩ rĩu mami rĩ nĩ gwakuĩtwo itũra marĩ macakaya okire gĩthaa gĩa thaa 10 rĩu niĩ cũcũ itũ arĩ hau nowe ndathire njĩra cũcũ niĩ ndigethwo ndathiĩ Nairobi na wĩre mami atĩrĩrĩ twathiĩ na ng'ania ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩrĩa ũguo tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa mami rĩ ona ya thĩna mũno rĩ nĩ amenyaga ndĩ kũrĩa ndĩ na ngĩbatara rĩ ũrĩa angĩnjetha no rĩu ngwĩciria nĩ akiririe akĩũria atĩrĩ mwana ũyũ tondũ ndarathiĩ thukuru rĩ na nĩ atua matua ta mau rĩ rĩu tũgũcoka tũmwethe tũmũrũmĩrĩre atĩa rĩu ũguo nĩguo niĩ ndakĩhikire ngĩhika na mĩaka 16 but life ya kĩhiko ĩrĩ kumania rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio ndahikire gwĩ Saturday ĩyo rĩ ndiarĩ hũthũ na niĩ tondũ hakwa rĩ ndoya atĩrĩrĩ ũrĩa tũikaraga mũciĩ tũikaraga na mam na baba hau na ciana citũ ũguo ithuĩ tũkĩraga tũkanyua cai tũkaruta mawĩra maitũ tũgeka atĩ so niĩ ndoya atĩrĩrĩ gwakina ndarĩ bado gũikaraga atĩa o ũguo nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno harĩ niĩ na nĩ twahurũkagire na njana ĩyo we nĩ twaikarire hakuhĩ wiki 3 ĩgĩkĩyaria harĩ mũndũ kĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndĩna gathĩna no nĩ ndahikanirie rĩu rĩ tera mũtumia waku atĩrĩrĩ okay tondũ nĩ makĩoine no ndĩrahikirie okay akĩmwĩre atĩrĩrĩ gwakina ndoa rĩ gũikaraga ABCD
rugo ni niguo ndakimenyire gwakina ndoa ri despite ya gukorwo kiria no kinyua no kakoma hau gitini tondu ndakomaga gitini ri ni kuri maundu mangi behind the scene riu nie ri ndwemenya ka kwi maundu ta ndio riu ni ndakimamenyire na Ngai no mwega tondu ihinda riu riakiri ria gukimamenya no thutha mutheri ri thaika mieri ta 3 witiga gukoma giti-ini ngitiga gukoma giti-ini no thutha mutheri thutha mieri ta 3 ri gutiari na uru no rucini rumwe giukira ri giukira itakuigua wega na hau niho challenge cia muturire ciambiriirie na ikorwo hari ihinda nderirĩirie gukua riari riu na ndokira ri uria mundu aimaga uriri ri nie ndaiguire nduma akigua ta ngugwa kimwira nie ndiraigua ta ndiraigua wega riu no ndacoka thi ni ndaikarira uriri ngigua ka ndiraigua atia ngiukira ngithi gukira ringi ngigua ngigwa riu ndagwa ri kumania na hau riu ndimenyaga gwathire atia tondu ndacokire gwikora thibitari ni ndaheo first aid na ni ndeigua no ni ndiraigua thimu irahurwo na ni ndiraigua gukirwo ni emergency emergency na bati gutwarwo thibitari wa Kenyatta na ndikaingĩrio handu hangi ngigitwarwo thibitari na ngihurwo mbica na ngiandikirwo emergency operation ngithii na ngithinjwo hatiari ndagika ya gutinda ugitaririo turathie ni ugwitikira iyo yari emergency ya gu save life yakwa ngithii na ngigithinjwo na ngikihurũka muno itokirite wathinjwo niki no ngicoka riu ngiukira riu ngwimenya ndokira riu ni ndokira ri ndacokia fahamu ri muthenya uyu ungi niguo nderi ndagitari okire akinjira Margaret we are very sorry niguo kurahanikire na tutirari na njira ingi no nginya tungiraguthinjire tondu ndurari handu hega no rari na thina urari naguo ri ni wohire nda ni urohete nda no ndeno ri irari mukiha-ini na tumitaga ectopic pregnancy na riu ri ni irathire ectopic pregnancy ri ndikiragia mieri 3 tondu ni nda mukiha-ini mukiha ri ni kanyamu kahuthu muno ni gakugerera itumbi gatingikurira mwana uguo itumbi ni aregire guikuruka uterus-ini na riu ri mukiha ucio ri niguo ubastire wa bastire ni wagia ni urageire damage mukiha ucio na ni twauruta uguo watigwo na fallopian tube ino imwe na uterus ri ni kuma damaged fiu ni undu wa impact ino ya kugwa na rupture uguo ni twageria guthondeka uterus na hope ithu ni twa the best ndugakorwo na complication hindi iria ingi ukenda kugia ukenda kugia mwana ni undu ucio wahintire na ngianjia kurigwo ari process nona ta mundu ni ukiuria ciuria kari process iri kwihuthikaga nda niguo mwana gutuike na aikorwo uguo niguo gwikikaga ri kaini gwekikirio kurekikirio niki but nilipitia healing process na ngitikira na ngikihona muthuri ni auka thibitari muthurirwo na hindi no kurerwo ni emergency twinake na family yao yothe even my cousin ni manyitiriire na njira nene biu matiandiganiirie na magikorwo me hakuhi nani biu nginya kunjariria nginya kundora tondu riri ndiokana so ni mandorire muno even my mother-in-law ari mwega biu na ni andorire biu in fact my mother-in-law anyitire ta mwana onaga mwana ona njitaga mwana nduke tondu arona ndio mwana riu ri after kuhona ri ni ndagire na challenges juu riu ni ndamenyire atiriri mundu ni agiaga nda ni giagwo uu na no ugie nda ya mukiha na mundu ena nda aiguaga uu no
so ndarĩ aware. Rĩu rĩ no karigagwo atĩrĩrĩ ũrĩa ndaiguaga rĩ mĩaka 2 nĩ yathira ndiraigua karĩ kĩ. Nĩguo rĩu twathire tũgĩkora nĩ tũgũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ rĩrĩa twathire kuona rĩ thutha wa kũmũtarĩria rĩ agĩtwĩra tũkone Ngaina. Twathiĩ kuona Ngaina rĩ akĩ request ultrasound akĩndora akĩnjĩra we hena gathĩna. Kuoha nda gwaku rĩ ti kũhũthũ na nĩ hinya gũkorwo ũkĩoha nda rĩngĩ. Tondũ kũronekana uterus yaku rĩ ona nĩ ĩtumĩtwo ĩna stitches na wĩ wa fallopian tube ĩmwe. That remaining fallopian tube nĩ blocked. Not unless twĩke surgery ĩngĩ to unblock the fallopian tube. No nĩ tũkwamba mbere ya twĩkĩrĩte ũhoro wa surgery rĩ twambe tũgerie ndawa. Tũkĩgeria ndawa biũ ndawa ikĩrema. Ndawa ciarema rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ tũgũbanga ũhoro wa surgery nĩguo ngathĩnjwo magerie kũ repair that remaining tube, fallopian tube. Twĩ on process ĩyo rĩ ihinda rĩa gũthĩnjwo rĩtabangĩtwo rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndonaga rĩ akĩnjĩra kwĩna research ĩroka gwĩkwo nĩ andũ a ndagĩtarĩ cia nja cia China cia US gũkũ Kemri kwa research. Na no nyende tu mbere ya twĩkĩte surgery rĩ ngũ request ũiyũrie form ĩrĩ haha meke research nawe. Meka research nawe ndũkũrĩhwo nakĩ na matigũkũrĩhwo nakĩ. No benefit. Tondũ rĩrĩ research ĩrĩa maroka gwĩka rĩ nĩ hau tũngĩhota atĩa kũhingũra fallopian tube kũ-work na uterus ĩtakuaga mwana ĩkue mwana, kũ-work na fallopian tube blocked ĩtuĩke unblocked hatarĩ surgery. Rĩu ĩyo ya kũhingũra blocked tube rĩ nĩyo tũrenda magerie nawe. Niĩ ngĩtĩkĩra na ihinda rĩgĩkinya na ngĩtwarwo research kũrĩa gwa Kemri bana makĩhota kũ unblock ĩyo fallopian tube without surgery. Na ngĩkena rĩu tũgĩũka tũgĩgĩeterera ngĩohe nda. Ngai nĩ mwega tondũ ndiaikarire mũno nĩ ndacokire ngĩoha nda. Kĩndũ after 2 months nĩ ndekorire ndĩna nda. Na nda ĩyo ndĩarĩ njũru no nĩ ndamakaga mũno. No harĩa yakĩrĩirie nĩ ndĩraikara ngĩroragwo no ngĩrwo rĩu ndĩrĩ fallopian tube-inĩ ĩ uterus-inĩ. Na ĩgĩkũra wega but after mweri wa 7 after kĩndũ 7 months 1 week ndokĩra kĩroko kĩmwe rĩ ngĩigua bado nĩ ndĩraigua gũturwo nĩ nda. O ũrĩa mathaa marathiĩ rĩ gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ niĩ ngĩigua ruo rĩu rũregeire haha mũkonyo-inĩ na ruo rũu nĩ rũingĩ biũ to an extent rĩ atĩ rĩu no ndutire nguo ndĩohe cuka ndĩũnyitĩrĩre ũguo hau hatirenda kũhutio nĩ kĩndũ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ ningĩ ndagĩtarĩ akĩmĩta emergency. Niĩ agĩkorwo kũrĩ kiugo thũire nĩ emergency. Na agĩkorwo harĩ kiugo caitani amenyire atĩ nĩ ndĩgĩthũire nĩkĩo nĩ emergency. Tondũ the emergencies iria niĩ ngereire nĩ nyingĩ biũ. So rĩrĩa ndaiguire emergency ngoro yakwa ĩkĩinama niĩ ngĩũrwo nĩ thayũ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩta agĩũka ngĩhũrwo mbica. Rĩu kũhũrwo rĩu nda-admit-wo rĩu nginya kũhũrwo mbica rĩ nĩ thĩna. Tondũ nda ĩyo ĩrenda kũhihinywo na ndĩkũhihinyĩka na ndĩrĩgandio tondũ wa mwana ũrĩa wĩ nda. Ũguo nĩ nyũmĩrĩrie that pain nginya mbica ĩhũrĩke. Nĩ ndakĩhũrirwo mbica. Ndahũrwo mbica rĩ handũ manjĩre kũrĩa ndĩ mũrwaru rĩ ndambire gwĩtĩrwo counselors manjarĩrie na psychiatrist. Ndatwarwo o Kenyatta. So the same file ĩrĩa yahũthĩkire rĩ nĩyo ĩrahũthĩka this time. So nĩ haronania the previous thĩna ũrĩa warĩ ho na current. Rĩu rĩ ngĩarĩrio ngĩrwo rĩu Margaret you know tũrabatara gũgũ save
tondu mwana ũrĩa ũkuĩte nĩ mũrwaru na condition ĩrĩa nayo ti njega, ũguo mwana ũcio na kuma arĩ mũgima kana aime a survive nĩ 50-50. So mũndũ ũrĩa twĩna bata nake mũno haha rĩ nĩwe, tondu mwana tũngĩrutage gũ survive rĩ wĩna chance ya kũgĩa mwana ũngĩ, but tũngĩthirĩ rĩ tũkũ lose rĩ we ona mwana rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgeka atĩa gĩkonekana. So tũrenda wĩtĩkĩre atĩ mwana ũyũ nĩ mũrwaru no wĩre meciria maku atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ no aime muoyo, aime muoyo rĩ nĩ sawa, but ona aime muoyo rĩ ena abnormality, ũguo ũkorwo ũrĩ prepared psychologically. Rĩu no ndĩratiritwo gwĩtĩka ndikwamba gũthĩnjwo mambe matreat the infection ĩrĩa ĩratũma mũkonyo ũture nĩguo mahote gwĩka atĩa kũruta mwana. Ũguo nĩ ndathondekirwo infection ĩyo like 21 days. Rĩu ndĩrakinyia mĩeri 8 na mũthenya ũgĩkinya wa kũrutwo mwana, ngĩrutwo mwana ũcio na 8 month. Ndarutwo na 8 month rĩ rĩu nĩ ndathĩnjwo, rĩu nĩ operation ĩngĩ ya kerĩ, agĩtwarwo natharĩ, ndakuire hau agĩtwarwo natharĩ na niĩ ngĩrehwo wodi. After kũ recover rĩ kana ndagĩtarĩ matirenda kũhe ũhoro wa mwana, rĩu no mũthuri wakwa oka ngamũria atĩrĩrĩ, rĩu marĩ mwana rĩ ahana atĩa, akanjĩra atĩrĩrĩ mwana arĩ ho ĩ no nĩ mũrwaru o ũrĩa ndagĩtarĩ irakwĩrĩte, mwana ũcio nĩ mũrwaru, no rĩu rĩ nĩtwacokeria Ngai ngatho ĩ tondũ eho. Rĩu makora yakwa ĩgatuĩkĩra. Thikũ ya kerĩ ndirerwo atĩrĩrĩ no tũgũtware okorwo nĩ mwana, rĩu naniĩ ngĩkira tondũ nĩ makire. Thikũ ya gatatũ thikũ ya kana niĩ ngĩtana ngĩra ndagĩtarĩ niĩ nĩndĩrenda gũthiĩ kuona mwana. Akĩnjĩra nĩ sawa no rĩu rĩ reke twambe tũke. Sawa, mathiĩ rĩ mokire marĩ ana, ndagĩtarĩ ũyũ ngwĩtĩte na nurse na ndagĩtarĩ angĩ erĩ. Ũyũ ũmwe rĩ nĩ ndagĩtarĩ wa meciria psychiatrist, no ũyũ wa kerĩ rĩ nĩ counselor. Ngĩkĩrwo Margaret o arĩa manjarĩirie nĩũramenya rĩu mwana nĩarutirwo na mwana nĩtũkoretwo nake na nĩtũramuona, but kana gaku githĩ ndũĩ nĩ karwaru ũrĩa twakwĩrĩte. Rĩu rĩ tũrenda gũgũ prepare tondũ tũrenda ũthiĩ ũkone mwana na tũtiraima haha tũtagũtwarĩte ũkone mwana. No rĩu rĩ mwana ũcio nĩ mũrwaru, ta twĩre atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ tũkore kana kau gaku rĩ keho na nĩ kega biũ, no gatirĩ magũrũ na gatirĩ moko, no getĩkĩre. Kaĩ kangĩmoria Ngai rĩu ndarĩ magũrũ na ndarĩ moko, akĩnjĩra ĩhĩ rĩu no for example atĩ mwana ũcio no ũkore tuge atĩrĩrĩ harĩ ciana iciaragwo rũrĩmĩ rwĩ nja, mwana ũcio nĩwathiĩ wamũkora rũrĩmĩ rwĩ nja, harĩ ciana iciaragwo na irima ng'ong'o ĩna spine ĩtagwo spina bifida, kana ũkore mwana ũcio yani akona abnormality, nĩũkũmwĩtĩkĩra? Ngĩmwĩra githĩ ndarĩ muoyo, nĩ muoyo nĩngũmwĩtĩkĩra biũ. Sawa, ngĩkĩarĩrio hau ngĩigĩrĩrwo ka wheelchair tũkĩambata natharĩ. Twathiĩ natharĩ rĩ ngĩkora mwana, kana gaka rĩ nĩ kahumbĩrĩtwo ũguo no haha ĩ ũguo rĩ nĩ kega biũ mpaka afya kako sawa. Rĩu ngĩanjia rĩu kwĩyũria na ngoro makũhenagia nĩkĩ, ona tuoko twĩho no rĩu na gũkũ ĩ ndirona nĩ kahumbĩre, na haha ĩ nĩwona kanyamũ keho mũndũ ekĩragwo ahĩte nĩguo ngothi ndĩkahutanie na mũrĩngĩti, gacuma keho nĩwona hena kanyamũ gekĩrĩtwo, so na gũkũ ndiramenya nĩkĩ. Ngĩnjĩra rĩu mwana nĩ ũyũ na twenda gũkũhumbũrĩria tondũ thĩna wa mwana ũyũ rĩ ũrĩ haha nda. Kaĩ niĩ ngĩhumbũrĩrio mwana, kaĩ niĩ ona ngĩrigwo atĩrĩrĩ arĩ muoyo atĩa, tondũ nda yake rĩ arĩ na kĩndũ ndaiguire ndagĩtarĩ magĩta omphalocele. Omphalocele rĩ ena kĩndũ kĩ haha nda tarĩ ngĩrwo rĩ ye ngothi ya nda ndĩakũrĩte, ũguo nyama ciothe rĩ indo ciothe cia nda rĩ
alikuwa opened. Ũguo rĩ harĩ kĩndũ ndagĩtarĩ moire magĩkĩra makĩohania haha. Rĩu ũrĩa mohanirie tũindo tũtũ twa nda rĩ, rĩu haha hena kĩndũ kĩambĩrĩirie ũũ. Ũrona kinya akĩhihia rĩ, kila kĩndũ kĩ hau. Areka atĩa? Kareka ũguo kwoeka igũrũ ũguo. Nĩma niĩ ndaringĩkĩra hau nĩ ICU ngĩtangĩkĩrwo biũ rĩu nginya rĩu ngĩigua. Rĩu ndaigua rĩ, ngĩgia mwana ũcio ndarĩ na mĩaka 19 na ga challenge karĩa ndĩrarĩ nako. Ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩirie mũno, no rĩu rĩ ngĩtĩkĩra korwo mwana ũyũ nĩ gũkua akuĩte rĩ, ĩtwa ingĩetĩkĩra na tũmũthike. No rĩu tondũ arĩ muoyo rĩ, nĩndĩrona ndagĩtarĩ wĩyumie tondũ nĩtũrabatara iria rĩa kũhe mwana ũyũ. Tũtikũmũhe nan tondũ mwana ũyũ rĩ ikũgĩa infection nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩu nĩtũrabatara iria, wagĩa stress ũtigũbatara iria. Mwana ũyũ magi no akũre. No akũra rĩ, harĩa mwĩrĩ ũkagĩra hinya tuge rĩngĩ na 3 months nĩ ũgũkorwo ena hinya, 4 months no akorwo ena hinya kana 6 months rĩ, even na year nĩ agekwo operation, na indo ici no icoke kũrĩa guothe ibatiĩ gũkorwo tondũ ngothi ĩgakorwo ĩgĩkũra. Na ciacoka rĩ, mwana ũyũ no oke sawa. Rĩu no ndagĩa kamwĩhoko. Rĩu nĩndang'ang'anire na mwana ũcio biũ mweri wa mbere, nĩ karathi gakehĩrwo gakarutwo kũu gagatwarwo ICU gagacokio ũguo. Mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ tũkĩheo rũtha atĩ nĩ arahold rĩera rĩu nĩ mwega, but this thing no kĩronda. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ pampers nĩ nabe. Ũguo no ũramba gũikario ũthiĩ ũkerwo mwana ũyũ agĩthuguma ũkoragwo ũkĩmenya mathugumo matikanahutie kĩronda kĩu tondũ infection nĩ ĩkũneneha mũno. Kĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu rĩ ngoro yakwa no ĩrainama makaĩruma mwana ũyũ rĩ. But family ilikuwa imenishikilia. Mathe akĩnjĩra ona ndũgũthiĩ gwaku tũrathiĩ nawe gwakwa. Aikaraga kũu Kawangware leo. Tũrathiĩ nawe gwakwa mwana ũyũ tũgũikara nake. So twamũrorire mũno na mathe. But after no nĩ twandĩkire nurse ũrĩa wokaga ka dress kĩronda kĩu o mũthenya no nginya angĩ address twice. Rĩu rĩ after 2 weeks twĩ mũciĩ rĩ, mwana ũyũ akĩgĩa na jaundice, yellow fever. Tukĩmũcokia tukĩmũtwaraga kiriniki tũkĩrwo ũcio ti wa kiriniki, tũmũcokie thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ tũkĩ-admitwo rĩngĩ. Ũguo ndaikarire o mũciĩ 2 weeks. Twathiĩ thibitarĩ twakoma rĩ the more arathondekwo rĩ, the more aratuĩka wiki. Mwana ũyũ agĩciarwo arĩ na 2.6. Sai ako na grams. Arĩ na 2.3. No thaa ici ena grams. Aimire 800 gram, oka 700 gram. Ũguo nĩ kanyamũ kanini but still ako uhai. Mwana ũcio akuire na mĩeri 4 na wiki wa gram 400. Rĩu rĩ akua rĩ the same day the family ilikuwa aware ika clear the bills na tugĩthondekerwo mwĩrĩ the same day. Ngũcokia thutha kidogo. Kũrĩa rĩ kũrĩa mwacoka Kenyatta rĩ nĩ akua nĩ ũndũ wa nĩ operation ĩngĩekwo kana twacoka Kenyatta rĩ watuĩkire nĩ agĩire infection ĩkĩhitha na kũu thĩinĩ. Yagĩa na kũu thĩinĩ rĩ ĩkĩ-affect pancreas na nĩkĩo atuĩkĩte wa yellow. Lungs zimechoka nĩ iraremwo nĩ kũ-hold rĩera. So the infection it spread through damu iko all over. Ũguo thĩna ũyũ noguo eka atĩa wa mũnina tondũ nĩguo watũma infection spread. Ũguo nĩguo rĩu gagĩkuire. Na tũgĩthiĩ the same day after gũthondekerwo mwĩrĩ na gũ-clear bill the same day tũgĩthiĩ na tũkĩmũthika. Twamũthika ngoro yakwa nĩ inamire mũno cause aciari akwa ona meragwo mwana nĩ akuire na twamũthika
athikĩtwo. Na morio nĩkĩ mũregire gũtũ involve makiuga hihi rĩu rĩ mwana ũyũ nĩtũmũcakaĩte kuma rĩrĩa aciarirwo, mwana ũyũ nĩtwĩkĩte yani the pain tũkwendaga kwehereria nyina ruo rũu na etĩkie nĩguo ahote kũingĩra in healing process. Rĩu nĩtwainũka kũhonia ruo rwa ironda na kĩ, na Ngai nĩakĩndeithirie onakorwo hatiarĩ hahũthũ na ngĩhona. Rĩu thutha wa kũhona rĩu ona nĩ guoya biũ rĩu ndĩnaguo rĩu biũ. Rĩu ona family rĩu twĩna guoya niĩ ndikũgĩa mwana ũngĩ kaba gũikara ũguo. No rĩu rĩ ningĩ ndaga kũgĩa ũngĩ rĩ na nĩndĩragĩte rĩ na tikwaga rĩ arabu ndagĩtarĩ twathiĩ kiriniki ndagĩtarĩ akanjĩra atĩrĩrĩ Maggy ndũkahũthĩre family planning o yothe tondũ harĩa ũkahũthĩrĩra ũguo nĩ icũngagĩrĩria kũ block the tube. Ũmenye we ndũrĩ na spare ũguo ĩngĩ block rĩngĩ nĩ surgery ndũkagerie. So mimi niko tu hivyo. Rĩu no ndĩrahona na no thiĩte o wega. Thutha wa ta mwaka ũmwe honete rĩu nĩndamakire kũmaka handũ ha gũkena nĩma ndekorire ndĩna ndama. Ngĩmaka. Kĩmako kĩu rĩ gĩtiarĩkirie wega cause ndeyo na mĩeri 3 rĩ ĩkiuma. Tũgĩikara na niĩ ngĩcoka wĩra-inĩ wakwa na ngĩanjia kũruta wĩra. Rĩu ningĩ ndĩrĩ o kũu wĩra-inĩ thutha wa kĩndũ ta mwaka ũngĩ ningĩ ngĩkora rĩu ningĩ ndĩna nda ĩngĩ. Niĩ ndĩra-admit ndĩna nda ĩkiuma. Nĩkũmaka. Arabu no ndĩrarũria ciũria nyingĩ mũno ndĩrarigwo rĩu rĩ hapana. Kĩũndũ kĩrĩa wonire rĩ ndũngĩenda kuona kĩũndũ ta kĩu rĩngĩ. Ũguo na mwĩrĩ ũka-resist. Ndeyo ũgakora nĩĩkire atĩa nĩyumire. Rĩu icio nĩ nda rĩu nĩyauma rĩu nĩ ectopic pregnancy mwana wa mbere na nda igĩrĩ icio nĩ 4. Rĩu rĩrĩa ndagĩire nda ya gatano rĩ ndamenya ndĩnayo immediately ndathire kwĩ ndagĩtarĩ wakwa na ngĩmũtarĩria immediately akĩnyandĩkĩra ndawa ciĩho inyuagwo cia kũrigĩrĩria miscarriages. Na akĩnjĩra ĩtakinyĩtie mĩeri 3 rĩ tondũ uterus nĩyo weak rĩ nĩ nguohwo. Nĩkuo gwakorwo na ndariri o yothe ũguo ndiekĩrirwo stitches tondũ gũtiarĩ na ndariri o yothe ya kuma tondũ ndĩraheo ndawa cia kũrigĩrĩria. Ndeyo nĩyakũrire after 8 months rĩ ruo rũgĩũkĩra o harĩa ndarutĩirwo mwana. Arabu rĩu hakiri ciakwa rĩ ikĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ngacenjia thibitarĩ ndũgathiĩ kũheo mwana Kenyatta. Ndathire ngĩheo mwana St Mary's Lang'ata. Ndaheo mwana rĩ ngĩrwo atĩ mwana ena distress. So I was like distress nĩ ndũ atĩ ndarahota kũhihia anga nĩarariganĩrwo anga nĩkĩo ndĩmũtwarire yani ndeto ciĩho we matũũmeho nginya ona ndũraerewa ona korwo watarĩrio ndũngĩerewa. But the baby was very healthy na ako sawa. But after 2 days huyo mtoto nikiamka asubuhi kwenda nini 8 at 6 niĩ ndĩrakorwo nasi akanjĩra Margaret we are very sorry we tried our level best guy. Rĩu niĩ ngĩigua kinya rĩu nĩtagũkua. Niĩ ndetirie rũtha hau na ngĩmera niĩ ndirenda na kinya mwana ũcio niĩ ndiramwenda. But venye familia ilikuja wakakiria the same case tukabeba mtoto na tugĩthika. Icio nĩ kaburi 2. Tukĩrigwo rĩu gũcoka gũikare atĩa Ngai. Mwanake mũrĩ onake. Ona family no rĩu rĩ nĩkwanjia kũhanĩka atĩrĩrĩ no nginya rĩu tumenye nĩkĩ. Family ĩgaikara thĩ tũkorania gwitũ gũkĩũranio nĩkĩ gũkĩrana atĩrĩrĩ Ngai kana nĩ tũtarĩ twathiĩ nĩtũkwenda tũbange gũthiĩ kwao. But process ĩno ya gũbangwo gũthiĩ gwitũ rĩ develop some complications. Yani ndahanaga rĩrĩ mũndũ ũgũrũkĩte. Kwĩriganĩrwo nĩ ngũthiĩ ũguo ngwe ndagwa ndigũkĩra no njikare thikũ ta 3 itarĩ ndeigua. Njĩkĩragwo ndawa gathimwo
ndirĩ handũ na ndirĩ mũrimũ even ona homa kana infection o yothe ndirĩ. Ningĩ ngoka rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndathire ngĩadmitwo Kikuyu makĩremwo nĩ niĩ tondũ ndagũire tũkiuma thigũkũ gĩcagi. But mimi naonanga ni tatufuri tũrĩa gĩcagi. Sasa unaona unaenda unapata kaburi ndũrĩ mwana yani igĩtiriga my mind. So harĩa ndagwĩrĩire rĩ gĩkira. After gũkira rĩ ndatwarwo Kikuyu St. Teresa Kikuyu rĩ ndekĩrirwo ambulance nginya Kenyatta. Ngĩrorwo mĩrimũ yo, ngĩrorwo thĩna wothe ũkĩaga. Rĩrĩa ndaiguire ndagĩtarĩ rĩ cioka ikĩra family tukwenda kũmuona. Failo ĩno ti njega. Sasa alafu kũrĩa St. Mary's rĩ nĩ tũinũkana rĩrĩ case summary atĩ ndĩraheirwo mwana. So this case summary ikatachiwa bado kwa ile file. Ũguo mathoma ka history gaka rĩ makona ti kega. Ndagĩtarĩ ũmwe nĩwe waugire atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ ũyũ nĩ thĩna wa mũciĩ. Tigai kwamba kũrũmĩrĩra thibitarĩ mũno ĩ. Ona gwa rĩu mũtware mũciĩ mũtuĩrie nĩkĩ. Tondũ ona mwoka gũkũ ũndũ mũnene tũramwĩka ni oxygen na maji. Tũtirĩ ndawa tũramũhe. Ũyũ nĩ thĩna wa kĩmũciĩ. Kĩanjia gwetha thĩna wa kĩmũciĩ bande ciothe. Rĩu ndeto ĩno ya kuga atĩ nĩ ta ũguo itarĩ mathiĩ gwitũ kuga rĩ gĩbangwo. Ngĩbangĩrwo ũthoni warĩ mũnene mũno. Agĩthiĩ makiuga na makĩhanda ithĩgĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩcoka tuoya atĩrĩrĩ maũndũ rĩu nĩ mega. Nginya mama nĩ mandathima kila mũndũ. Yani ona ũrĩa ũtabatiĩ kũndathima no araria kĩrathimo tondũ ndarenda gũkaigua rĩrĩ ũndũ ga story ta kau gecokerete rĩngĩ. Rĩu tũgũkĩinũka tuoĩ rĩu maũndũ nĩ mega. Na ngĩhurũkanga na ngĩoha nda ĩyo ndohire nĩ kwenda. Na rĩu ndewe maũndũ mothe nĩ mega biũ. Ngĩkĩheo bed rest tondũ ningĩ mathĩnja maya mwĩrĩ no ũragĩtuĩka weak. Rĩu ndathire Kenyatta kũheo mwana. Rĩu gũtirĩ ũhoro wa gweterera ũkaigua rĩmba nĩ ũgoka wakati fulani tũtigeterera. Rĩu ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nderĩtwo ngĩharĩrio ngĩtwarwo theater na mwana akĩrutwo. Mwana arutwo rĩ rĩu nginya nĩ thecetwo ndawa ciĩho ithecagwo atĩ mwana ũcio arutwo rĩ to nginya akorwo nĩ egũtwarwo natharĩ tondũ nĩ premature but nĩ ekwĩhihĩria we mwene. Ũguo lungs ciake rĩ ciarĩ sawa. Mwana ũcio arutwo rĩ agĩtwarwo natharĩ. Agĩikara thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ. Thikũ ya kana rĩ atĩ develop complications. Ũtukũ. Tũgĩcoka thaa thita rĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mwana nĩ macini-inĩ na githĩ ndũona nĩ karahuhagia kuoneka tena pneumonia macini-inĩ no arĩ ho ke tũgũtware ũmuone. Niĩ ma ndathiĩ ndona mwana ũrĩa ũhanĩtio rĩ niĩ ngĩ lose hope nake biũ. So ona rũcinĩ andũ magĩthiĩ kuongithia ciana niĩ ndiathire 6. Rĩu thaa ithatũ nĩguo ndagĩtarĩ ndagĩrirwo. Ngĩhũrwo thimũ gwĩtuĩka ndwarwo natharĩ. Ngĩtwarwo natharĩ. Ndatwarwo rĩ rĩu handũ ndwarwo kũrĩa mwana arĩ rĩ rĩu ndatwarirwo karumu keho. Rĩu niĩ ndonaga karumu kau ngaigua niĩ nĩ ngũkua. Tondũ riboti ĩrĩa wathiĩ kũbreakĩrwo rĩ no ya gĩkuũ. Niĩ ngĩmera ndĩraingĩra karumu kau. Rĩu niĩ ndathire wathiĩ warĩrio karumu kau rĩ harĩ kangĩ rĩu ũtwaragwo kũrĩa mwana akuĩgĩtwo nĩguo rĩu we wĩtĩkĩre atwarwo mocarĩ. So me after kũingia ire niĩ ndathire nyingĩrĩte rĩkũ. Nĩ magĩkora twana hau no nĩ ndahotire kũmenya gakwa. Niĩ nĩ ndahotekire mũno. Ngĩhũra thimũ andũ magĩũka o ũrĩa mekaga magĩka but that time it was different kabisa. Yani nginya nĩ ta andũ metereire atĩrĩrĩ nona rita rĩrĩ mwana ũcio kwahanĩka ũrĩa kũngĩhanĩka tũtikũmwenda rĩngĩ. Ũguo family rĩ nĩ ta yebangĩte. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩthika mwana. Twĩ mathiko rĩ ũrĩa wathikaga mwana rĩ harĩa irima-inĩ rĩu tondũ mwana ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩ
na nĩ marenda rĩu tũrĩkangie tũinũke rĩu gakĩhurũke rĩ, niĩ ngĩona mathaa-inĩ oka harĩa twarĩ na atumia angĩ erĩ, agĩũka akiuga rĩu niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, rĩu no ũkĩnyũmĩrĩria, rĩu nĩ gũkĩnjĩra pole, no niĩ mathaa-inĩ ahehereire matũ-inĩ. Sasa anjĩtire tu ile tu mũndũ ti ta kũnanio nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta gũkũnyũrũria kĩnjĩra mwarĩ wa Wanjohi, nĩ waciarĩra thĩ mami, nĩ waciarĩra thĩ. Rĩu wage ũngĩ tondũ nĩ ũrakĩoneka ũrĩ na kĩo gĩa gũciarĩra thĩ, akua ĩno ti kaburi ya gatatũ, nĩ ũkũmenya kũrĩa ũgũtwara ũngĩ. Tondũ rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ tũtirĩ ready gũcenjia mũgũnda ũgĩtuĩke wa kaburi na tũrona tarĩ yo mĩbango yaku. Nĩ ũrĩ waigua ta wahũrĩrwo mũcumarĩ wa inji 4 mũtwe? Ũguo nĩguo ndaiguire. Niĩ ona mwana agĩthikwo ndiamenyire, ona ndiũĩ gwathire atĩa, niĩ tondũ ndacokire gwĩkora thibitarĩ. Ngĩigua anga nĩ kũgũa ndagũire, anga nginya ndumo rĩu nĩ cirehire thina but nilitibiwa na tukĩinũka. After kũinũka rĩ, no kwĩra mũthuri ũrĩa werwo, ona niĩ no nginya ũrie nĩkĩ na atumia aya nĩ mamenya, no rĩu nake rĩ nĩ tanogete. Ũguo ndarĩ ũndũ mũnene angĩonire na ndarĩ ũndũ mũnene angĩekire. Rĩu twainũka rĩ, Mathai augire atĩrĩrĩ, na mũndũ rita rĩrĩ ainũke akahiũhĩrio nĩ mũrũme, ithuĩ tũgĩkĩinũka gwitũ. So twainũka rĩ, rĩu mũthuri wakwa rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rũciinĩ rũrũ rũngĩ we nĩ ekwamba gũthiĩ wĩra-inĩ andĩke leave, aiyũrie leave, na ũrĩa kũrathire nĩguo agĩũke. Agĩtiga aruga ũcũrũ hau agĩthiĩ. But niĩ rĩ nĩ ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa, ndibatiĩ gũtũũra. Tondũ kũringana na Mathai ũrĩa ambia kũnyonia nĩ kwambĩrĩria maũndũ marĩa ningĩ megũka rĩ, na marĩa me thĩinĩ wakwa rĩ, ndingĩhota kũmakua. Rĩu ndĩ hau rĩ, Mathai ngwĩciria nĩ maririe na mũthuri, tondũ mũthuri rĩ nĩwe no nyina oneke atĩa ona atuĩke mũru. Akĩmwĩra mamu nĩ ndamba gũthiĩ wĩra-inĩ, wona time ndũkĩharũrũke ũmũrore njũke. Agĩkĩrana anga nĩ sawa. Niĩ ndĩciragia ũguo nĩguo amwĩrire but sijui. Rĩu rĩrĩa Mathai okire rĩ, okire aingĩrĩte akĩnjũria atĩ anjĩrire ndĩyaraganĩtie ta itarara. Rĩu kuona ũrĩa wĩyaraganĩtie ta itarara nĩ kũrĩa ũkahũna na wĩra waku no gũciarĩra thĩ. Akĩoya iratathi rĩarĩ hau, iria ciarĩ hau rĩ, ũguo mũrwaru ndakĩgũragĩrwo tũindo hau, hena Ribena, hena Lucozade hau, hena tũtunda. Mathai akĩoya agĩkĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we wĩra waku no gũciarĩra thĩ. Ici niĩ nĩ ndĩrabatara gũciarwo na ici iranyuo nĩ ũrĩa ũkũnjiara. Akiri ciakwa igĩkĩrĩngĩka kaĩ harĩ na no akuĩrwo indo atarĩ ho, ũguo arĩ ho. Niĩ ndiamũcokeirie. Mathai no kuma aumire agĩthiĩ. Auma nacio? Niĩ ngĩnyitwo nĩ ũru mũingĩ biũ, ngiuma ngĩkora kana hau nja plot, kwarĩ plot, kaya ndenda gũtũma ngĩkane 50. Ngĩkera karĩ o kana kanene kangĩenderio kĩndũ, ngĩkera gũthiĩ harĩa nduka-inĩ ũndehere useme umetumwa hii, kĩkandĩkĩra hau na ufungiwe vizuri, ũngĩandĩka hau ndĩrenda ratirati. Agĩũka gakĩndehera, kandehera rĩ, niĩ rĩ ngĩkoroga na tũmaĩ na niĩ ngĩnyua na ngĩkoma. Na Ngai nĩ aheire tondũ na rĩu mwĩrĩ nĩ weak, mwĩrĩ wĩna ruo, meciria nĩ manogu, rĩu niĩ ndendire ũkome. Na ngĩkoma biũ. So niĩ hakwa ndoĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkua, ngũkorwo nguire tene, na rĩu niĩ na mathĩna tũtioranwo.
But I was shocked nĩ tondũ ndetirwo nĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra nĩoka. But aliingia kwa nyumba ena bitterness. Akĩnjũria tondũ ũrĩ haha nĩkĩ ũmekanie na mami. Rĩu niĩ ndikĩũĩ nyina thiri akĩmwĩra atĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai koguo no ũnyendete. Yani akili yangu inaniambia mimi siko. Mũria atĩrĩrĩ kaũnya ũguo no ũnyendete wakora nĩ nguire nawe wanibuata. Akĩnjũria atĩ gũkua tondũ nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ nĩ nyuire ndawa. Ona ndanyua kirathi niĩ ndaigire haha rungu rwa ũrĩrĩ. Ngai akĩnungĩra akĩnjĩra ũguo anjoire ũguo. Right opposite kũrĩa tũikaraga harĩ thibitarĩ harĩ nene. Gũkũ nĩkuo ndaingĩririo. Niĩ ndiũĩ ndekirwo atĩa na atĩa ndiũĩ. But after gũikaranga rĩ ndĩracokire ngĩcokia fahamu na ngĩrĩra mũno ngĩũria Ngai wanjĩka atĩa. And I was like rĩu ndĩ mũmeneku thĩ Ngai nake rĩu nginya rĩu nĩ caitani nĩ andega. Ngai nake rĩu nginya nĩ andega ngue. Yani niko ndĩ kũ rĩu niĩ bati gũikara ndĩ ika rĩu. But ũndũ ũcio rĩ nĩguo warurumũrire rĩrĩ. Nĩguo watuthũrire mĩbango ĩrĩa yothe yabangĩtwo nĩ family. Tondũ on that process rĩ cousin yake warĩ my friend mũno rĩ akĩhũrĩra. Akĩnjũria mami wĩ nyũmba ĩ Kai tiko wega. Na niĩ ndikwenda ũmake. Kũrabangwo atĩrĩrĩ ũrĩ ũkũinũkio na ũmenye nona mũirĩtu ũrĩa ũrĩ kwa mathi. Kĩmũria fulani ũmenye ndakoragwo arĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ mũtumia wa mũthuri waku. Na arĩ na nda. Na rĩu marenda ũinũke tarĩ kũhiũhĩrio wathi kũhiũhĩrio kwanyu. Then ũhe mũirĩtu ũyũ space. Nona arĩkia kũnjĩra ũguo mũthuri arĩ nduka akĩingĩra. Akĩnjĩra nĩndĩrenda gũkinya kwĩ mami kidogo icoke njũke. Agĩthiĩ. Athiĩ rĩ okire na ngari mena mũthuri wa family. Magĩũka nake. Akĩnjĩra twari ta family tũronire twambe tũkũinũkie. Wĩ mũciĩ wambe ũhiũhĩrio nĩ mami wanyu. Tondũ nĩ tũtue nĩkĩ kĩanyitire mathi. Then rĩ o mũgĩtuĩragia na ithuĩ tũgĩtuĩragia na gũkũ. Niĩ akiri-inĩ ciakwa rĩ kũringana na ũrĩa anjĩra rĩ na ũrĩa ngwĩrĩtwo rĩ niĩ ndonire ũrĩa nĩwe ũrahenia mũthuri wakwa aranjĩra ma. Ũguo nginya nĩ ũranjĩra atĩ ona tũrakua tũkuo tũingĩ no tũnini. Ngĩbangĩra tũkuo tũnini bagi-inĩ. Ona bagi ĩno ya mũgongo ona ti suitcase na ngĩgĩtwarwo mũciĩ mena mũthuri ũyũ. Tũtiarĩ na mĩario mĩingĩ tondũ augire andehe tondũ ũrĩa kũhana kĩũguo. Na rĩu rĩ nĩ arĩũkaga every weekend kũndora. Mami twarie tũkĩmenyaga nĩkĩ gwitũ nao mamenye nĩkĩ ũguo. Nĩwona ũguo moimire hau. Magĩthiĩ. Thimũ yakwa yekĩrĩirwo block hau. Nĩwona ũrĩa hwaĩ-inĩ uga atĩ tareke hũre thimũ menye kana nĩ makinyire. Ndĩaingĩrire. No rĩu ndetĩkĩrĩtie mũthuri wakwa biũ. Na nĩ ndamwendete biũ. Atĩ ona hĩndĩ ĩyo akiri ciakwa cianjĩra atĩrĩrĩ ũcio ndangĩka ũguo. Nĩ thimũ ĩthirire mwaki. Ngĩhũra mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndĩraingĩra. After a week rĩ mũtumia ũyũ haha gũtũmanĩte nyenderio ndawa rĩ mũrata wakwa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩhũrĩra. Akĩnjũria Magika wathire kũ. Ngĩmũria nĩkĩ. Aca nĩ ũgũka. Niĩ rĩ gũkũ gwaku kwĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wĩra boutique ya nguo nene. Na arahingũra wĩra waku. Ona gũikara ndĩona ta ikaraga kũrĩa gwaku. Tondũ ona akiuma na t-shirt yaku. Na agathambia na and I was like ĩno bara ngũrũa ndĩ ika mami ndakũmĩrũa. Aciari akwa matikũmĩrũa. So ndekire ũguo ngĩcoka o gabeti-inĩ. Ngĩruta gakandi ga thibitarĩ. Ngĩandĩka date ya rũciũ. Rĩu niĩ ndaumire nako kũmakia mami. Ngĩmwĩra Ngai mamu nĩwona kiriniki nĩ rũciũ na ndingĩtwarwo Kĩrũgũya no thire Kenyatta. Nĩ ũguo thĩnjĩtwo maita maingĩ karorwo. Rĩu matuĩke atĩa ngĩra mami niĩ ndĩna mbeca. Hĩndĩ ĩyo gabengi gakwa gatiagĩtie. Sawa tũgĩbanga mũndũ wa nduthi ũrĩa ũkanjoya rũcinĩ 5 ĩtigĩtie. Ũguo ngari ya mbere gũkinya 6 kĩndũ rĩ ndarĩ Kawangware.
gĩkĩgũthagũtha. Kũgũthagũtha gwakwa-rĩ, nima ndahingũrĩirwo nĩ mũhiki ũrĩa. And I was like, Kai, nĩkĩ ũreka gwakwa? Kai nĩakĩnyitĩra mahĩndĩ. Kai ni ndamũrora mena ihu. Eyohete rwĩtho wakwa, nona nĩ rũcinĩ nĩ gĩtĩo kĩra. Nora mũndũ oimaga akamba kuoya rwĩtho rũrĩa nũũ wahingũra. Kai ngĩmũria ma nĩkĩ? Anjĩrire thiĩ nakũu no ũciaragĩra thĩ. Ũciaraga tũhuno. Niĩ ndĩna mahatha. Kai. Yani vyenye huwezi taka kusikia ũguo noguo ũraigua. Nona ũndũ ũrĩa ũthũire biũ ũguo nĩguo. Ngĩmũria atĩrĩ ha fulani. Akĩnjĩra nĩ mũthuri wakwa. Na nĩkĩo wainũkirio. Niĩ ngĩona nĩtũrambicana. Niĩ korirwo ĩkĩhiũha nginya ngĩriganĩrwo ndĩna wiki 2 kuma twauma thibitarĩ. Ngĩmũnyita ngĩmweheria mũrango-inĩ. Ngĩingĩra. Ngĩkora mũthuri. Kai araganĩtie ũrĩrĩ. Hana gĩtarara kĩrĩa nyina augaga hana. Rĩu ndĩnake-rĩ, no rĩu nĩokĩrire, no arĩ ũrĩrĩ, nĩanjia kũigua commotion. Ngwĩciria nĩ gũbangabangaga na akiri, nĩngũkĩra, no rĩu ndokĩra ngwĩka atĩa rĩu ndakoranire nake arĩ ũrĩrĩ ngĩnjĩra atĩrĩ Kai, wĩ maĩ mũndũ wakwa nĩkĩ woka gwĩka? Ta rĩu waiyĩra kĩma. Na githĩ ndiakwĩrire nĩndiũkaga gũkũrora. Nĩma no maithori maitĩkire ngĩmũria atĩrĩ, ona thimũ ika nĩwoyaga? Ngĩmũria nĩkĩ fulani areka. So-rĩ, gwakwa nyũmba-rĩ, waingĩra-rĩ, harĩ tarĩ, yani woima table room-rĩ, hahana tarĩ gakorido ũguo ũguo gakorido-inĩ gaka ũũ-rĩ, ĩno nĩ bedroom, ĩno nĩ kitchen, kĩrĩa nĩ kĩoro. Rĩu haha kitchen-inĩ-rĩ, na mũrango wa kitchen na bedroom nĩ ibacanĩte ũũ, onakorwo nĩitiganĩte nĩ kidogo sana but ciko hivi. Riko niĩ ngĩingĩra ũguo nĩndaigua harĩ kĩndũ riko kameko-inĩ but mimi sikushughulika. Nake mũhiki ũyũ-rĩ, haha ndĩmũthinĩkanirie-rĩ, oka hakiri ciake nĩcianjia gũbanga ũrĩa ekũnduta. Ũguo hakiri ciake ciamwĩrire atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ rĩ riko angĩnjitĩrĩria hie-rĩ, no njĩke atĩa? No ndĩmuoherere. No nake Ngai no. Ũguo eciria-rĩ, nani hakiri ciakwa igĩkiringi. Yũĩ angĩciria anjitĩrĩrie iria rĩrĩa. Nĩwona? Ũguo niĩ ndoire mũrango, ũrĩa ũrũgamaga mũrango-inĩ. Magĩthiĩ kũinama kũu ndonire nĩanyitana na thuburia. Rĩu niĩ ndacokirie mũrango ũyũ wa bedroom. Rĩu iria itarĩagũthire, no nĩekũnguhĩrĩirie, ĩkĩmũcokerera. Ena cuka mũtheri tu. Kitenge maya mahana manaironi. Ũguo nĩ gwĩka ũũ akaima na kĩ? Na nyama. Nũ wacinana? Nĩ niĩ ndacinana. Nĩguo gwatuĩkire nĩ niĩ ndacinana. Tondũ korwo ndinoka, gũtingĩagĩa mbara. Ũguo mahĩtia nĩ mau? Nĩ makwa. Rĩu mũthuri okĩrire nani akĩnyita ũguo akĩnjũria Ngai, woraga fulani na nĩwe ũnguĩire mahatha, no ciaraga ciana igĩkuaga. Makĩhũra hĩ. Ngai ngĩmwĩra ma, andũ a kũhũra-rĩ, njũraga tu. Na niĩ rĩu ndĩraigua atĩrĩrĩ, ona ndingiuma rĩu niĩ ndĩrenda gũkua. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, niĩ ndĩrenda gũkua. Ndacokirie ndĩ mũrango-inĩ, rĩu nona ndarĩnduta njarĩ njaga, rĩu nĩekĩre nguo na gĩkĩra nginya iratũ. Ũguo ĩmu yake arĩ kũnyumagaria nyumagarie biũ, mũndũ agĩkĩra nginya iratũ. Andute nja ndware biũ. Rĩu nona jirani nĩmaraigua kwĩna kaũndũ tondũ nake ũyũ ahĩa nĩaugire mbu. Rĩu niĩ-rĩ, mũthuri rĩrĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kũnyita rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tiga kũnduta gũkũ. Niĩ kaba ũngĩnjũraga tu handũ ha thoni. Arabu niĩ nĩthũire thoni even today. Niĩ ona no ũhũre na ndigambe. Ndingiuga mbu ndigacambe. Ũguo rĩu ũcio nĩguo warĩ niĩ. Rĩu mũndũ ũyũ-rĩ, onire tarĩ kũmũira. Nona mũndũ aikagia mũndũ ũguo akamũthinĩkania. Itanakinya anjũire na iteke ũguo akĩũrithania na rũthingo. Iteke rĩrĩa rĩagũthirio ndegĩka tuthu, ndaiguire ũguo. Ngĩigua kĩndũ kĩhiũ kĩanjitĩkĩra ũguo ma. Kai nĩma ngĩrigwo, Kai ngĩthiĩ kũrora ma nĩ mara. Nake rĩu agĩthitũka. Akĩnjagarara ũguo.
ni kira ndonire ndaiguire aria na ni akiri cia gundu wa kana karia ndagite kari na thina ri so that in guku udini no ri ndwahutagia na moko not unless ukorwo wina gloves na ti gloves ciothe nuni ndoya atiri mara matihutagio na moko indo cia nda itihutagio na moko so ni ndoire gitambaya gukikururio guo kia gitambaya gia giti riu indi ucio ciari fashion ciaragwo ici ciari cia mahua ni magiwa kiria kiri ni magiyoho guo ni magigwa hinya ni wathira riu ndiraigua na ku angarita kuringika ndontionaga no ni ndiraigua na itanakinya haha hakuguthwo ri muhiki u tondu ni ahingura murango ri nerenda kwinjidefend ri nake oka na kahiu uguo arenda gwika atia gutheca riu aikia kahia thece ri riu ni ngegita naki moko makwa mayuire tuhiu tutu ni tuhiu ndina tuhiu ndari na tuhiu kenda gukinya guku mbaru ndari na tuhiu riu ri riu mwiri wakwa ri wiyuire thakame raitika na ni iria gutari tondu mundu rakiri operation una bati ukorwo akiongererwo thakame uguo hara ndaringikire ri ni ndaringika ndaiguaga atiriri kai mam nduke na muke na ngari na borithi na magini okira ndamuraga tu na ndirageria kuga atiriri no mugambo ndirauma omare no gutiri mundu reka atia riu andu ni moke riu andu aria makoiguite ni mahingiriirio gutiri mundu ungiingira no ngari yoka ri nyina nake ni mugeni athie haka borithi na mero uria kuhana moka riu ndirigua ati ni nani huyo riu ndirigua na kutheini ni nani huyo ni nani ako wapi riu naku ndirigua andu makiuga atiri hapana sio huyo ni huyu riu ani ni majo no uyu matimwiri maroiganuria no family rigatiri nyina na muthuri asa si ucio ni uyu wapi maiti kaikairia kuga atiriri nie ntire mukuo riu ndoire guoko riu thigari cia BTS shoot ayore ngioge buti na ngari igithie riu kikinyie borithi kinya mwiri nduri na hinya ndiraigua kidogo uranyitithio karamu andike ni ona ndurandika kindie ni atia kumbe ndandikithagio riri ni nie nguthiete kurwa ona ni ndagera ngero riu ni ndaikirio cethero ndugutwarwo thibitari no ngibatirie gukua ni ndimeherere kinya maramenja gutire mundu urandwara thibitari ndagire kinya kumera ni skipo after utindira uma ni ruo na ni magukwira wohore macuka asa mimi ona anja na mimi makiria he kindu ni uthinikanio na kuo kwire na ku ni ndatindire ku ngirara ku floor-ini mwiri wakwa ukiganda ruo gutire ruo ndaiguaga mwiri wagandite ukaganda piu alafu ruo sasa mpaka damu imeisha kwa mwili ndire thakame yani hano mundu ukuite alafu tabri makinya kaihindi okamuria ati mai no akireo chance njega taru magai urothuire uraharega kunjoya niki andu unjoe urona na uko ndani makethikiriria makaigua ndirakua riu makagia bitterness na ngai hii ni ndagire biu nginya ndamuragia ngai ugaga mani uturaga kumbe wale maeni magutire ngai utarakijigwo kiukiugete twakoya ni uri tuiguaga ni ndirakihoya gukua na nduranjoya so ni ndahuranaga na akue but ti akuire nducinere andu haga ikunjoya ri ni nikundumanira ndumanire ta Elisha ngai niwe wokire we mwene akindumanira no guo thigari cenjanagia shift ucenjanirie ni ucio wa shift ri ndagitari borithi uria wacenjanagia ri ni kana muno etagwo Maina akiuka kile nini huyu mrembo anafanya huku sijui ni pool of blood kuyo ile para thakame unajua ukigusa tumbo una bleed ite nini uri arorio macenja maracenjania nake ri uyu uri ile ria kamera ati hiyo case hata imenilemea hiyo case unajua ni ya OCS
ahũrĩra OCS nake OCS akĩrũga akĩmwĩra nĩ deputy OCS. Deputy ahũrĩra OCS akoiga nĩ OCS. So nona nĩ maragucanĩria. Mũgucanĩria-inĩ ũcio we akĩona ũũ nĩ gũkua ngũkua. Ũcio nĩwe wanjoire. Niĩ ndatigĩrĩire harĩa twaingĩrire thibitarĩ, ndatigĩrĩire ndona harĩa igũrũ Nairobi Women's. Kũu nĩkuo ndatwarirwo. Niĩ tũrĩ o kuaga, niĩ ndiũĩ, sijui but sikujisikia. Ni kama nitaiguire tena rĩngĩ tondũ ti ũndũ ndirikanaga kumana na hau. No nĩ ndagĩthondekirwo. No thutha wa gũthondekwo, rĩu mwĩrĩ ndũrĩ na hinya na ndũreigua. Rĩu rĩngĩ ũcoke wĩkĩrwo ndawa ya theatre nĩguo ũcokio ũtumwo ũguo gũkũ gwĩkĩrwo stitches. Yani ndawa ĩrĩa ya theatre anga ndiũĩ kana na ruo na kĩ na kwaga thakame na ndũ ciothe ciatukana ikĩhota makĩria. Ndiaiguire rĩngĩ. Ndahurũkire wiki ya mbere, wiki ya kerĩ, ndaiguire wiki ya gatatũ kĩrwo after 19 days. Rĩu rĩ, mami nao nĩ magĩire na wasiwasi kũrĩa gĩcagi. Ũyũ gĩthire na nginya thimũ ndaroya rĩ, ona nĩ thire mteja tondũ thimũ ndigĩtunyirwo nginya kũrĩa. Na akathire kũ. Rĩu mami nĩ mambia wasiwasi. Magĩeterera ndiainũkire na matiraigua ũndũ o wothe. Rĩu nake caitani rĩ, nĩ ahunjagĩria andũ meciria maingĩ mũno. Mũthenya ũcio rũcinĩ rĩ, atĩ mathaa ma thinacara rĩ, niĩ thinacara icio nĩ ndakinyĩte Kawangware, no mathaa-inĩ mau ũguo ma 11 thinacara rĩ, nĩ harĩ ngari yonete accident na ĩkĩũraga andũ hakuhĩ othe. Rĩu no uma thibitarĩ hĩndĩ ĩyo? Mũthenya ũcio. Ũcio woka Kawangware. Na ĩkĩũraga andũ hakuhĩ othe harĩa rũĩ rwa Thagana. Rĩu maigua ũguo githĩ ti magĩethe mĩĩrĩ mocarĩ. Kĩgĩethwo. Rĩu mami marĩ o process kũnjetha nginya Kenyatta. Rĩu ndaigua rĩ, githĩ tũkwambia rĩu nginya gũgĩcokia speech ta mwana. Rekwo therapy speech kĩ ya kanua, kĩ speech therapy icio anga ndũ ũcio takataka ciothe. Thutha wa thikũ cigana ũna rĩngĩ anjia gũcokia memory. Nĩndĩraririkana gwitũ. Rĩu nĩ gũtũmanwo. Mami magĩũka marakora mũndũ. Wĩho no tatarĩ ho. Ũguo nĩguo rĩu ndagĩthondekirwo, gũgĩbairwo kĩci, andũ a human rights rĩu nĩ mokaga atĩ kũhũka mahũri kũnyona, makandĩka riboti ciao ũrĩa hana. Ũguo ĩgĩtuĩka police case. Thutha wa gũtuĩka police case rĩ, ĩrĩa family yarĩ na andũ ogĩ mũno na marĩ andũ atongu. Ũguo nĩ mamenyaga njĩra ciothe cira ũrĩa ĩkĩgera, ũguo nĩ mambĩtie kũ-block na gwetha evidence mwena wa kwao. Ũguo na kesi ya bairwo rĩ, niĩ nĩ ndacira rĩngĩ. Rĩu ndiratwarwo hĩndĩ ya mentioning, tũkainũka, ngatwarwo hĩndĩ ya mentioning. Ĩno ndathire mentioning makĩria ma mwaka na nuthu. Rĩrĩa gwathire hearing rĩ, mũthenya wa hearing twathiĩ nderirwo nĩwe Margaret. Ũguo nĩ riboti yarĩ heane. Kuja hapa. Nataka usaini hii form. Rĩu nĩ hakiri ciakwa iranjĩra atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ igoti-inĩ wambaga gũcaini kĩ? Form. Kaĩ ndarutirwo form matũ igoti-inĩ ngerwo atĩrĩrĩ ndacainire atĩ nĩ nda withdrawire case. Cira ũcio wathirire ũguo na ũgĩthira ũguo nginyagia ũmũthĩ ũyũ na kĩhiko. Cira wathiranĩirie na kĩhiko. Na mũtũrĩre wao ũgĩthiĩ na mbere but mimi nilipitia depression kubwa sana. Nĩndagereire depression nene mũno nginya kũndũ ndatwarirwo mũno thibitarĩ gũkĩrema ngĩrehwo Mathari Hospital. Na ngĩikaranga kũu ngĩcoka ngĩambia rĩu gũthondekerwo nja. Every month nĩ ndatwaragwo ngathecwo cindano ũguo. Rĩu kũrĩa Nairobi Women ũkuma atĩa? Mbirũ nĩ kũrĩhwo. Mbirũ kũrĩhwo nĩ ha? Andũ a human rights. Andũ a human rights nĩ mageretie mũno kũndũĩrĩra. Iyo FIDA, COVAO, kwarĩ human rights ta 4 but the family yarĩ na hinya biũ.
na mũndũ ũtarĩ kĩndũ ithuĩ tũtiakĩrĩ kĩndũ gĩa kũpingana nao. In fact ona mũthenya ũcio nderagwo anga nĩ wa case ndathiaga gũ case na wakiri. Niĩ gũtirĩ andũ tũngĩoranirie ciũria nake. Rĩu rĩ thutha wa kwĩtĩkĩra rĩ rĩu ngĩanjia rĩu ũhoro ũrĩa wathira ũka-develop ũndũ ũngĩ. Rĩrĩ ma ndĩtagwo gĩcokio. Yani unaona denial ikĩingĩra thĩinĩ wakwa na ngĩmena mũno nginya ũndũ itangĩthiĩ mũciĩ. Rĩu nĩ tuonania na mũirĩtu ũngĩ. Rĩu nĩ twaingĩra 2007 hĩndĩ ya post election. Niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndoĩ Nairobi tiga Kawangware. Nake mũhiki ũyũ arĩ mũtumia wa mũrata wa mũthuri ũyũ wakwa. No rĩu nake nĩ matiganire no arĩ mũhĩgĩrĩru arĩ mũikamba. Nĩwe tuokire tũgĩikara nake haha Ngara. Twĩ hau Ngara arĩ hau opposite Guru Nanak harĩ gaciramu karĩ hau. Maharĩ tũnyũmba twĩho twarĩ twa tũmabati. Na nyũmba ici ciohete hau Guru Nanak andũ metahagĩra ũguo magaka tũnyũmba rũthingo-inĩ ũguo na makaiya thitima cia security ũguo. Rĩu kũngĩaurire rĩ ĩno nĩ ta sewer line maĩ mothe maiyũraga kũ. Ũguo mũkũhũrwo nginya nĩ coku no mwetereire kũũme kũniare biũ mũigĩrwo mbaũ ũguo mũhote kuma. Ũguo ĩkorwo mbura nĩ ya thikũ igĩrĩ mũtikuma nyũmba thikũ igĩrĩ. Mũtũrĩre ũkĩritũha. Nĩ twetirwo gĩbarũa tũkahũre nguo. Niĩ ndingĩhũra nginya nguo 5. Mwĩrĩ nĩ weak. Nĩguo ndathire ngĩkora rĩu nginya gathimũ matirĩ. No nĩ ndarĩ karaini kana ndahũthagĩra nda replace. Niĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ndiraigua wega thikũ ta ithatũ rĩ mandĩtwo nĩ ndaigua tarĩ thiũrũra na tarĩ kũnunuha ndĩrenda no mũtwe ũcio rĩ ndũrandĩa atire kusema nĩ ũrandĩa mũno no thikũ ya gatatũ rũcinĩ rĩ kĩigua mũtwe ũndĩire ndekire mathabu ma rĩrĩ nĩ ngũkua ndĩrenda gũkua. Ndimĩte ndĩtwo nĩ mũtwe nginya ngahiũha matũ. Ndĩrenda gũkua na handũ nguĩre gũkũ rĩ ndĩhũre thimũ ndũmĩrwo fare nyingĩre ngari nyinũke gĩcagi. Ona ingĩkwĩra ngari-inĩ cia gũthiĩ na mũciĩ rĩ nĩ ũhũthũ gũkĩra gũkĩrwo na gũkũ na gwitũ tũtirĩ well up. Andũ arĩa maratũire marorete igũrũ riũa thaa citirĩ onakĩ. Nona gwĩkĩra karaini gathimũ-inĩ kene ũguo kabambe ũguo. Thimũ ĩrĩa yaingĩrire nĩ ya mũtumia. Mũtumia ũcio in fact niwe ngwaragia nake ndakinya haha. Mũtumia ũcio niwe ahũrĩire thimũ akĩnjũria Kai Magi niĩ njagĩte toro nĩ ũndũ waku thikũ igĩrĩ wathire kũmana nĩguo kwethete. Mũtumia ũrĩkũ ũcio? Mũtumia ũrĩkũ ũrĩa wa iria? Aca. Ũcio arĩ my friend harĩ kĩama twathiaga no rĩu ndĩ kũu kwa kina Ndoa. Mũtumia ũcio nĩ anyendete mũno nĩ abuatagĩrĩra mũno. Rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩ ni arabu arĩ mũhonoku marĩ mũhoi ona rĩu tũĩ nĩ pastor. No ngĩakũhoire tu akwerekere ũguo atigaga tu nĩ akũnyita nĩ agwetha. Akĩhũrĩra akĩnjĩra Kai wĩkũ. Kĩmwĩra ma akĩnjĩra njagĩte ndĩrenda gũka kũrĩ ũrĩ kĩmwĩra ma niĩ nyina mbũi ndĩ mũrwaru. Na niĩ ndekĩra raini ona ndihũrĩire mami kwendaga ngĩre na tondũ nĩoĩ gakĩci gaka gothe anjũririe wĩkũ. Akĩngĩmwĩra akĩnjĩra ndĩ haha Bama. Na Bama na Nairobi ti kũnene. Ndagĩka cigana ũna. Ĩno no mũthuri wahũrĩire thimũ. Ngorahana okire akĩnjoya manyingĩririe Guru Nanak. Ahutia rĩ akĩnjĩra ona mũndũ ahĩmbagĩria mũndũ akĩnjĩra atĩrĩ ndakwĩrire ndigakũrekia ndĩkũheaga gĩthũri gĩa kũrĩrĩra ũguo. Nona nyita ũguo aiguire matũ makwa mahiũhĩte akĩnjũria Ngai nĩkĩ matũ. Ahutia mũtwe agĩkora mũtwe nĩ mũhiũ akĩnjũria nĩkĩ. Anguire o mena mũthuri makĩnjigĩria Guru Nanak. Kũingĩrio Guru Nanak ndagĩtarĩ kũthima kidogo kũigire Ngai hii ni emergency. Rĩu ngĩrakara Ngai rĩu mwathani rĩu wandũmĩra ũyũ rĩu emergency iria thũire nĩcio ici ndaga gũkua nĩ wareka ngue nĩkĩ gĩatũma. Mũtumia ũcio nĩ mathondekithirie tondũ gwatuĩkire ndĩna meningitis na imepanda iko karibu kugonga brain. Rĩu nĩ gũthondekwo reversal. Ndathondekirwo na akĩhona na waka clear hosi no mũtumia akamathabu akĩona atĩ no ndamũtwara gĩcagi egũthiĩ kwĩyũraga. Anjoire tũgĩikara gwake.
ndaikarire gwake makiria ma mĩaka 3 ndita mwana wake kire gĩuthi ndirabatara uria mwana angira nyina ngwendaga kina akahe mbia ngwendaga ũndwareana ũguo no ararumirira kliniki ciakwa ciothe mami manyenda maroka kundora gwake nginya rugiitikira akandora counseling ngiitikira na uguo niguo ndokire ngihona tutakinyita hau gucoke thutha hani tonu wa gweta mamu wanyu ri haria accident no igwa haria accident ya happenire riu ri mamu wanyu makiriki niwe na majia kunjetha ruona magicoka gwetha ruande igwe runda na information ya muciri nikumaka mamakaga maigua ndi muoyo tondu omeciagia ni ndakuire no matikiui kuria ndi ona ndakua matiuka ndathire na rui kana gwathire ati nguruna na kini mauka ukuona nyina boy ni akumira ni mauka kunyona ona noho kurega nyinuke na mamendaga tuinuke manyina boy akiuga sareke jikare na mwana uyu mwamwenda mudemo koini mega ni muriuka kumurora tondu riu nuona ni arehirwo gicagi kwimena kuu onage ni ndathire cukuru aria mathomaga nao onage yani undu ucio ni ukumugia muno no ikikara nake mujihokere we ni kwihoya hoire tajihokera mwana uyu wanyu na mutikerira na ni mami matieririre even to date riu ri turi hau ri uni ndahona ni ndeitikira nyina mbuyo na niga wira ni twaruta wira nake akona aruanda ndi sawa riu biu ni honokire ndenda Ngai akanyonia kuri uturo ki akanyonia yani anyonagia undura ni wakwa ndona ari positive akanyonia negative yaguo undura ndona ari negative akanyonia positive yaguo ndetikagira kurugama nani aca tondu ni meciria makwa meciragia uringika ni njehere inu yo no wikena no kunogie mwana anyumagiriria njitaga nyawira kanjira inu nyawira ni ukagia mwana we na ni ngagutwara ukagie mwana kamurio kagia nao ni ndio ukagia nao no kagira ku no ukagia mwana na ni ngagutwara ukaheo mwana ucio na ciugo ciake ni ciahingire muthenya umwe riu turio gwake ri biacara no tugeke aguka wega ndio hau ri ni ngiondirwo wira tauni nake ni arenda riu nyumagare ndenda jikare nyumba ii tona nyumba twina muiritu twina ciana riu arenda nyumagare ndirugamie riu niguo ndathire ngiona wira tauni mukawa no riu ri ndiraruta wira muritu muno nie tondu nona mwiri wakwa nduri na hinya mutumia uria ndathire ngikora ari mwega nake akinjiukia wega ni kwa sathire akihe wira ndawitire ndarutira wita thuku 3 akinjikia kwa mbeca nona hambia ndira mwitu ndiraruta twarutire nake hinda inene biu riu ndirio ku wira ri hau niho tuguthie riu tuonane ngari-ini nie ri tukiinuka ri ukona mundu turainukaririe nake ira riu turaikara mwiki mundu uyu ri turaikara ara ndiracuka njati sasa okaka ngora hiki jikare hai ona ndironire wi wa gwitu mwiki tukagithie uguo tukeraka no ni thiini wakwa ri ni ndiramura ngona hana munyama biu no handu gucokia thutha ni handu ndakinyite ngetigira arume ni nginya ngiokire wikare ngari-ini hari andi ndonaga wi muragani no mutumia ngiokire aikare haha gitikia muico riu jikare haha mutumia haha ona ni ngucunga ngari-ini no hangiikarire muthuri ni ndokira ndire safe no Ngai ni andeithirie undu ucio no wagithirie ugigithira riu twina mutumia riu ndi haha wira-ini gutukarakagia na mundu ucio no riu ri akanite ona ni mundu mwega uguo tugathie uguo kijira akahunjagiria riu ni araigua ngihurirwo thimu ni mutumia tukaraniria watinda atia ndatinda wega na Ngai uguo tukanjite kwa nimeokoka hata mimi nimeokoka kiki uguo riu tukiaragia nake uguo ri mundu ucio akinjira no riu ni ahitirie muno muthenya ucio tondu anjirire atiriri riu ni tuikarangite kinjira ni ndiramenya niki ndiraigua no tamenya ndiraigua ta ndirakwenda ni ndaiguire tari toria ungikorwo ruwi ndwina mai matheru arafu rugongo ni gukuraga
mai moru moke ma ndoro matukane ugo kunjugo kandeire tandu njugo kana guku thiini uguo uru uria koragwo ndokiuma uguo giuka akiri ritho tio riki ni ria mwirire anga ni ndauga uru thuri ucio mwanake ucio ni akirire muno akinjuria niki kimwira no ajira uru muno na nie ndirenda gukwira ni ona ndingihika ngimwira ino ni gutiri mundu unginyenda Livaro ni mundu ona saitani we mwene ndanginyenda reason one ni ndari muhiku ni kwasa jiaraga ciana igikuaga ni kinya ni ngurukaga riu no amumburira ni handa naguruka ngathie Mathare ni ndetha tundu turia nona point iria njuru biu ni ona ndanathie nginya inikoma ni ona ngigwaga biu we no ende mundu uragwa mundu uyu akirigwa nja kai madam uguo ariga ni agurukaga haka nigu akinjira pole no undu ucio agithio kimutanga muno riu niwe wanjetire muthenya uyu kianga ni inukite mbere kana rugamire stage yake ona ndaranyona ndamukorire ajetire stage ya mwiki akinjira ajirire muikaraga no ngimwira jikana tata kija kwenda kuona tata ucio wanyu kimwira nduke akwire tugithie mami na boy make murora akimwira kimwira nie mari jeje mwikire ndiramwenda fiu ajirire ona niguo ajira atiri akimwira ndeto yothe akuheire ri muturire ututuraga ri ni kuri past iyo ni past no gwa kwirire ari muhiku no gwa kwirire ni agwaga ti thaici ni agwaga iyo ni past no gwa kwirire agiaga twana tugikuaga iyo akiri past no thaici ri nyawira kada kwirire ati ndi akwirire utikwaragia past no uge mwana na ature kiki kada kinjira atiriri no reke gwiro na njirite maundu mau mothe nie ni angenia uyu na ngari muraika mundu uraria ma aire tu thuku ici ni kuhena ni mahenanagia marie mundu hau kamwe araria ma riu kiu nikio giatumiria nyende ati ni ndaria ma kiendana akiugora no twike ohiki ngimwira ndingiwenda kwinani twagianire muno nyina ya boy kinya akiikirira na ngitikira na tugithii mucii akirwo ni mami the same case riu thina wari riri riu fiu ni uramwenda fiu aya kiritu kumenya ni atia tugithii riu ndugu no iramataria twatire matwe maguikarania ri twathie mucii tondu twambirie mucii ri augire atiriri gatagati gakwa nake ri no ende korwo ari secret ya ati nie nake ri ni ithuĩ tuĩ na family yakwa ndari muhiku na ndanagia ciana no bande yakwa o ri gutikanamenyeke matikamenye noguo niguo ndahikire the guy was very good hard working no ario muruto no agithomaga no riu ri ni ndiragia guoya riu fiu na gwatuika ndute ndige wira tauni na akinjigira nduka tugithii uguo tukikuruaga tukiiga ndiri na ndiri ikiwaki wega muno tukihikura nginenge yani nginya ona akaigua atangieherera riri wira wakwa wandikwo tondu ari accountant eherere okitute biashara na akagia agitwitikiria biashara tukigia favor nene muno na tulio hau ri niguo ndagiire nda but ndagia nda rungi hana ru kinya mundu waguruka ni hara ndamenyire ndina nda ni ndagurukire hau atia arafu kabaitangira gitangiagia ngeni ngigwe njoki ugwitu ningi ringi mwana gwa nduma ngai nduma ningi na thina ndeo yari mahatha no ni tondu wa guthinika na kwaga kihuruko ri nginya ruta ndagia pressure riu fiu pressure ya bata ngaguruka gia fiu nginya andu makiambia kunjitigira but Ngai ni andeithirie no ndeo ni ngigia na miscarriage ndagia na miscarriage ri nyina mbuiru na ndagitari makiingirira muno riu kunjariria ki fiu njitikire ki uguo niguo riu ndacokire riu ngigia nda riu kwenda riu ni sawa na riu ndino ndagia
rĩu tũmĩarĩrie rĩu ndũrawe ndũrauma na ndũrakua we wĩ wa gũtũra. Rĩu rĩ ona nĩ ndakĩgĩa ĩno ĩngĩ rĩu ĩyo ya kerĩ kũu rĩu tũrĩ kũu rĩ ngĩgĩtĩkĩra nĩguo kũrĩ na ĩho. So ũrĩa ndekire rĩ ona akorwo rĩu meciria nĩ ndĩrageria kũma balance wega no nĩ mararega rĩ nĩguo gwatuĩkire atĩrĩrĩ ndirarĩa, ndirenda kũrĩa kĩndũ na ndirenda kũnyua ona kĩ. No kĩrĩa ndĩraigua gĩkĩega biũ nĩ tũrungi wa ndimũ wa ginger, wa ginger na bofuro no gaka ka mũico na ka mũico nĩ ũguo the whole day. Ũguo ndarĩ igĩthiĩ gĩkundera tondũ ndiraigua kũrĩa kĩndũ. Yathiĩ yakundera rĩ ngĩgĩa na thĩna wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro ndigũthiĩ rĩu tondũ kĩrĩa ndakĩrĩte hĩndĩ ĩyo itanaremwo nĩ kũrĩa kĩarĩo nda rĩ rĩu nĩguo ndathire gũgĩtuĩka ndĩna thĩna na ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ akĩmess up naniĩ tondũ augire nĩ amenya thĩna harĩa ũrĩ na no cindano ngũthecwo na ruo rũrũ rwathira rĩ nĩngũgĩa na kĩ, nĩngũheo ndawa iria igũteithia thikĩro tondũ thĩna no kĩoro tu. Ngiuga nĩ sawa akiuga nĩ avein ngĩkĩrwo raini. Ndekĩrwo raini kwarĩ rũcinĩ ndekĩrwo raini rĩ nona ũrĩa ekĩraga ndawa ĩgatindĩka ũguo nona the more aratindĩka ũguo ndaiguire hakiri ciakwa cianjia gũcenjia. Ũguo mwĩrĩ wothe ndawa ĩkiuga ĩthire mwĩrĩ wakwa wothe nĩ wacenjetie ona ndetirio Ngai. Ũguo tu na ngĩkira. Rĩu nake mũthuri nĩ ona hena ũndũ akĩũria kaĩ mwamũtheca cindano ĩrĩkũ tondũ rĩu rĩ maitho mauma ũguo macuha ũguo rũrĩmĩ rũiyũra kanua ndaimba. Mũtinatwĩra kaĩ arĩ thĩna wa sulphur. Rĩu ndĩrarigwo sulphur nĩ ndũ. Rĩu nĩ ũroria karĩ thĩna wa sulphur. Nĩ ndagĩtarĩ kiuga reke tũdairute ndawa reke tũmũthece ĩngĩ ya kũdairute ĩyo twatheca nĩyo yarehe kĩ. Nĩ ndĩreigua mũthuri akiuga aca ndigũthecwo ndawa ĩngĩ akiuga tũheo referral hau. Nĩguo twahũrire ndagĩtarĩ witũ thimũ. Ndagĩtarĩ akiuga nyingĩrio harĩa Nguru Nanak first kwarĩ rũcinĩ nĩ ũndũ wa kajamu njĩkũheo first aid njoke tũmũkore mbica. Kinya kũrĩa ona ndireigua ngĩkwo first aid coka rĩu ngĩkĩrwo ambulance ngĩtwarwo Mpisha ndathire ngĩadmitwo. Ndaadmitwo rĩ ndagĩtarĩ wakwa rĩ arĩ 50-50 kũringana na mbica ĩrĩa ndahũrĩtwo rĩ akanjĩra ndingĩgĩa ndenge tondũ ĩno ya mahatha rĩ nĩ ta yatiga damage. So ndagĩtarĩ ndoĩ kũndũ ndĩ mũritũ. Rĩu rĩ thutha wa gũthondekwo na ndeigua rĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndagĩtarĩ nĩ ta ndĩ mũritũ agĩtheka akĩnjĩra ndũngĩamba kũgĩa no nginya wambe ũnyue ndawa tondũ uterus yaku ĩhana ABCD. Ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ndĩna nda. Ngĩ insist mũno akiuga aca ndũrĩ no reke twĩke kĩ twambe tũgwĩke endoscopy wambe tũrute kĩoro kĩu kĩ nda. Ona matiramba kũhũra mbica mone kana wĩna nda. Ngĩkwo endoscopy na edema ngĩrutwo ngĩigua nda at least arabu no ndĩratiritwo maitho maya macoke sulphur ĩno yothe ĩ mwĩrĩ yume ngĩtiritwo na ngĩgĩũka sawa. Ngĩra ndagĩtarĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩwe ndĩna nda. Ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩ Margaret ume insist sana ona nĩ ngũgwĩka scan. Rĩu ndikĩrĩ o kũu thibitarĩ ngĩgĩtwarwo scan. Ndagĩtarĩ akĩũria what mĩeri 3 nawe kwa endoscopy nda ndĩnauma nĩ wĩkĩtwo endoscopy nginya edema atĩa ndũrainũka. Rĩu ngĩprolongerwo gũikara thibitarĩ ani observe. Ngĩikara thibitarĩ biũ nginya akĩnjĩra arenda gũtũ tũtakũ lose mwana ũcio. Ngĩmwĩra no sawa.
Ũguo nĩ ndaikarire biũ nginya mbirũ ĩkĩneneha ngĩhamĩrio Kenyatta ngĩikara ndainũka ngĩheo bed rest ĩgathiĩ ũguo ĩka-attempt ngambia bleeding ngatwarwo cokio thibitarĩ ngacokio thibitarĩ ngakoma yani duration irakomire mĩeri 6 thibitarĩ na ngĩheo mwana no kũrĩa nĩ kwaremire biũ ndatwarwo thibitarĩ ngĩthĩnjwo ndatwarwo theatre ngĩthĩnjwo na makĩruta mwana maruta mwana rĩ rĩu harĩa twĩ waiting room harĩa mũndũ aiguagĩra rĩ niĩ ngĩigua ndĩraigua atĩrĩrĩ mwana arĩrire no rĩu niĩ hakwa rĩ kũrĩra kwa mwana rĩ nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ akorwo natharĩ kũgĩa mwana nĩ akorwo natharĩ ũguo ũcio ũrarĩra ti wakwa ciana ciakwa ithiaga natharĩ ũguo nĩguo ndekirwo ndagĩtarĩ gũkĩra akĩnjĩra ĩhĩ tũrenda wongithie mwana ngĩmũria wau ngĩmũria rĩu mũrenda nguĩre niĩ ciana ciakwa ithiaga natharĩ niĩ matwarĩrai mwana ũyũ natharĩ itwaragwo natharĩ nĩ complications ũũ ndarĩ na complication o yothe rĩu niĩ rĩu marĩa ndareheirwo rĩu mani biũ rĩu tũkaigagwo gatagatĩ ka magũrũ rĩ ndareherwo ũguo rĩ kani karĩ na 1.7 kani kaigana ũũ na atĩ gatigũtwarwo natharĩ nĩ ndona gakĩihia ngoiga mũtiũkĩra nĩ gũkua rangu ayo nyondo nako rĩ nĩ ta karimũ gagucia na nĩguo kaigana ũũ iria ingĩ njiaraga cigana marimũ rĩ icio itihotaga nona rĩu no kamĩũnga kũmĩũnga tũkĩnina thukũ ithatũ matũragiana na nurse kai nurse mawe mata-inĩ mwana ahaya arĩra ngai ndagĩtarĩ mũrenda nguĩre haha ĩno ndaikarire thukũ ithatũ nginya ngĩinũka na mwana ũcio tondũ ndatwarirwo natharĩ niĩ ndoĩ rĩu manjĩra tũinũke mwana agakua mwana ũcio ndakuire thaa ici tũraria nawe arĩ secondary ako 14 years ndagĩrĩ na complication o yothe na sawa rĩu mani ngĩkenio nĩ Ngai rĩu mangĩona rĩu mũtũrĩre nĩwona kũhumbĩrĩrio page ya mũtũrĩre rĩu nginya ngĩanjia kũriganĩrwo nĩ maya mahĩtũku rĩu niĩ ngĩkĩona rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra Margaret ũmenye ũngĩgĩa ndeki nĩ kũ risk operation ciaku nĩ hĩtũku tũgũthĩnjĩte operation cigana fairo yaku ĩrathoma atĩa miscarriages ciugĩte cigana nĩ kũ risk maica maku ũguo tũtirabatara mwanake ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩ mwena wa opposition nawe tũrarĩ nawe gathabarĩ gaka no rĩu niĩ tũtirĩ nawe ndagĩte cigana mwana ũcio wakwa rĩ etagwo Precious nĩ number 9 ũgĩtara ciana iria ikuĩte na miscarriages nĩ number 9 mũria Ngai ũcio warĩ namba 1 rĩ na githĩ to warĩ hĩndĩ ĩno nĩ angĩaheire nĩguo ngĩ ciana iria kwenda na ndoe no rĩu nĩ aroya kũhe ũyũ nĩguo ngĩ iria kwenda ũguo operation icio nĩ kũmba nginya ngothi ĩngĩ ĩno ĩnoka thĩnjo rĩngĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra andĩka hau noti niĩ ngĩmwĩra it's okay but niĩ no kũgĩa mwana ũngĩ no na iki gĩa kũhĩtane no ngagĩa ũngĩ tondũ ndikarera ũmwe ngarera 2 kana 3 ndagĩtarĩ akĩnjĩra Margaret ngĩthaithwo ngĩrĩtĩrwo ndagĩtarĩ mona nginya nĩ ndekagia rĩ tarĩ kũrekia ngĩmwĩra no ngagĩa in fact ona ndikarire ngĩgĩa kumbe nake caitani arũngi harĩa njetereire ũguo ngĩgĩa nda ikĩgĩa complication nyingĩ rĩu kana kena mĩaka 2 ikĩgĩa complications nyingĩ ngĩheo bed rest na tondũ ndienda gũkoma thibitarĩ mĩeri 2 ndĩrakomete rĩ ngĩathĩka rĩu rĩ twetha mũirĩtu matũkĩaga kama niece nĩko gokire kũndora gakoretwo karĩkia cukuru goka rĩ twĩ kũu nake my sister in law rĩ atũire Saudi Arabia wĩra oka rĩ gwĩtuĩka ikare gwitũ tondũ nĩkuo kwarĩ kũnene na ebange rĩu okire gwitũ rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ kiuma bedroom ngĩthiĩ kahinda ngĩcoka ũguo rĩ akiuga atĩrĩrĩ kairĩtu gaka gaitũ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ mama Precious na uko poa rĩu marĩ Ngai agũteithie ngĩmwĩra mimi niko sawa na Ngai nĩ ekũndeithia no na gũkĩra
guthii bedroom ngakimwira atiriri Kai nuona place uria riu nio mararia nuona place uria mariwe na hinya ma Ngai amuteithie ma ona tumuhoyagira ma agia nari twana tutu mwana ucio witu ni agereire ruo ruiki urake my sister in law akori akimuria atiriri agituika ingati kujua aje iyo agereire thina mwingi Kai mama aria agite twana tuiki tugikuaga ona atanahika guku makuria ahikite nginya ni gucokio coketio Inoi my sister in law no bafu ingirire agithii kwi nyina kumuhe uhoro muthuri wakwa agiuka ahana akirima kia mahuti Kenya kuiba ni aranjuria ndeto itaramenya imwe atiriri ui mai kutagitigana nani magome ni makinya ndawa ici ndiranyua ni cia toro marutirwo riri akihura ndona ngumaka kuria ndamakire mwana wakwa akuire hau nda mieri 6 akuire hau na hau ukumenya nake ni akuire ndiaiguire mwana ringi nake akiona ni ahitie riu arathaitha ni kageria kuthikiriria kaigua ndiraigua kihurira nyina mbui ngimwira akinjira aca ni kumaka wi mumaku na weherie meciria na mwana ni eguthaka ngimwira sawa nona thiku ya keri ndiaririe na mundu nona thiku ya gatatu ni atuma wira na nja ndiaririe na mundu onau no hakiri ciakwa na kuu thiini ni iranjira tikwega nona thiku ya kana krusini gurambirie guthebea kathebea na ngianjia ku bleed kiigua karuo karatema uguo ngihurira nyina mbui niguo mokire makindwa thibitari ndio Kenyatta ni kwagometwo twathie ri ndagitari uria anyonire ri akiuga njikirwo ndawa nasi kiuga gutire na gitanda uguo ndia admitirwo ndekirirwo ndawa ngirwo nyinuke ndainuka mwana wakwa athire ndarire ngiriba akiaga kuma ngicokio uguo makinyongerera ndawa riu marenda ime akirega kuma kumbe ako hivi transfers na ndagiuma riu niguo ndokire ngeikirio aha Neema Uhai tukiinuka ruo rukihira kari-ini makiuga riu ni emergency riu hau marutire mwana rona aririri irio thia no thibitari ki summary ndagitari mandikaga haha iguru makandika anga para 0+1 gravida anga 2 para 0+9 gravida 1 akagite ndakenda na kana kamwe uguo urira mkurira mataukagwo riu ni ndi hau ri kiro riu ri tutiguguthinja ma ui ndeo yaku ni thinje muno but kwina njira tukugeria itagwo ya vacuum turute mwana ucio but kurikana na uria tukuona ri tondu ni mukuri na ni anjitie gubutha ri tukumuruta ri pieces andu ha guguthinja uguo arutirwo ari pieces ari machine ugwikio wa withieta agatinio uko ni guoko uko ni kuguru uguo riu ni ndonirie uguo atinitio riu muturire wakwa maru ugitubira hau mundu nginya no ahure yani na nie ndio ona ndacoka kumenya mahitia thutha nie ngikira twaragio ciuria ngakira koiga nducokie kiuria kiu ngamwira nie ndioi twire ni makana wari muhiko madingiaria ngirite tondu tini nguruta thiri na ni twarikanire riu no nakuria kana wari muhiko family family wao eni riu o gacagaca-ini o muno wanarutwo uthambi ugiaga nda immediately ona ndio kai ndathiurukirie mieri 3 akahanda ndahonire no ndagiire eke family riu indore uguo na maitho ati ni araheirwo bed rest ngi ati ari ndai na we gaka gakua maundu maria tuiguaga ni mama uguo noguo gugwika atia gukuhana no guthiaga thi muri twandangiikia gicokio muri uthomete uguo ndari graduate na ni ndi wa 8 riu ngajia kumukwo uru na keza itani akimenya ni hindi ndakinyire ihinda ria kuheo kana kau no ndarutirwo gakirira gagitwarwo na thari gagikua ndatigirwo thibitari na mwana uru ndinake omwe agithio nake niyo nitwang'ang'anire na andu itina tukiuma thibitari kini ndathire gwakwa ndari mami tiri handu ndirathi mami inukai ngithie ngira mami onako ni ngathie ni ndiratiga mwana wakwa ngabaitire mwana wakwa ngira mami trust me
niĩ nĩ kũ tũkũnyitana na nyina Wambũi, no mwana niĩ ndiramatigĩra. Rĩu twathiĩ process-inĩ yakwa no nĩaranyonia ndarĩ na ũru tondũ nake ndarenda kũ lose mwana ĩ. No mũthenya ũmwe rĩ, Mathĩ akĩhũra thimũ yake, niĩ ndiũĩ maririe atĩa, agĩũka anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ rĩu we rĩ na Mathĩ rĩ mũranagia kĩ? Ngĩmũria tondũ nĩkĩo nĩ kaba mami atinda akiuga ũthiĩ, na niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũmũhikie? Ngĩhũrwo ngĩthiĩ kwa tata Pipeline. Rĩu bamĩrĩ ikara thĩ rĩ, ngĩoneka ndĩna mahĩtia atĩ tondũ nĩndamenyaga ndarĩ mũhiku, we aigire ndoĩ kana ndarĩ mũhiku. Na rĩu njiaraga ciana igĩkuaga, no mwana wao tũtigũthiĩ nake kĩ guo. Rĩu rĩrĩa gwetirwo atĩ nĩtwarie rĩ, niĩ indo ciothe ciarutirwo igĩkuo tondũ nĩ gũkombora twakomborete, magĩthiĩ na mwana, niĩ ngĩtigĩrwo gĩberi. No nguo ciakwa nĩndaheo ciothe. Na Mathĩ rĩ agĩcoka na riko indo itanarutwo, akĩhe thani 3, ikombe 3, tũthaburia 3 na gathitobu keho gacamũraga irio serious. No mathiĩ rĩ, baba wao mũnini makĩambatĩra tondũ arĩ gated community rĩ, harĩa rũgongo rĩ, akĩrũgama, agĩcoka akĩnjĩra onakorwo mahĩtia nĩmonekanaga rĩ, na andũ nĩmacokanagwo rĩ, twagũtiga haha na ndũrĩ kĩndũ arabu wĩke atĩa na ũtũire nyũmba bed rest. Akĩne ngiri 7. Ane niĩ nĩandeithirie tondũ no sister yakwa ndahũrire twĩkombora gakari, tũindo tũtũ twakwa tũgĩthiĩ, ngĩcoka Mwiki. Mũtũrĩre wakwa ũkĩnditũhĩra mũno tondũ twathamĩte Mwiki tũgathiĩ Laksama. Mũtũrĩre wakwa ũkĩnditũhĩra mũno rĩu ningĩ. Rĩu nĩ gũbaitĩra mwana, ndabaitĩire mwana ũcio. Nginya twathiĩ gwa children's right, mũnene wa ciana andorire ũguo akĩmũria, Ngai nĩũĩ Ngai we? Na githĩ to ũhikanie na ũgĩe ciana ingĩ? Ũyũ ona tũtiũĩ no akĩgĩe ũngĩ. Gaka tu Ngai amũtigĩria tu rĩ, ko tangĩteithia mwana ũcio enake, mwana tu ũmenye no waku ĩ, no ũmenyerere mũtumia ũyũ tondũ ona no agĩkue. Bamĩrĩ ĩkĩrehe bunjo takitaki. Ndĩkĩirwo marũa kũu gwa children's right na akĩirwo, wona ũyũ mwana ũkũmũteithia moko-inĩ ma nyina, na warega tũkuoere ikinya. Gũkĩgĩa furugu. Hau nĩho rita rĩa mbere rĩakwa kwaria media ndandĩkirwo nginya gathĩti-inĩ. Tondũ rĩu ndagũrũkire rĩu cia biũ. Mwana rĩu ciũkĩrire rĩu cia biũ ciahorerio nĩ cindano. Niĩ mwana wakwa mũtigũthiĩ nake. Twarehanire igũrũ no makĩona rĩu nginya mami witũ akĩmaka tondũ arĩ kuo. Nginya andũ acio a human ciana children's right nĩo mahĩmbagĩria makanjĩrwo kama. Makageria gũthaitha. Niĩ nginya ngĩreherwo mwana, hau nĩho ndandĩkĩirwo gathĩti-inĩ rita rĩa mbere, ona etũire nyũmba. Sunday Standard. Tondũ gwekĩkire kũrĩ Saturday. Rĩu rĩ kumania na hau rĩ, agĩkĩrwo ũrĩa arĩkaga. Ndaumire ekĩte ona mũthenya ona ũmwe, tondũ andimandirie atĩrĩrĩ cukuru yahingwo rĩ, we nĩetwetĩkanĩirie nĩarĩoyaga mwana na niĩ ndirĩ na thĩna. No rĩu mistake ĩrĩa ekire rĩ, immediately after kĩndũ mĩeri 3 rĩ, tondũ kwarĩ January-inĩ, mwana nĩa join pre-unit cukuru. Mweri wena cukuru yahingwo nĩguo arenda kuoya mwana, na mweri wa 3 rĩ nĩahikanirie. Ngiuga tondũ nĩ watho rĩ, reke njĩke atĩ agĩthiĩ na mwana. Athiĩ na mwana after 2 weeks rĩ, ndoyaga thimũ. Thimũ ĩrĩa ahũrĩire ya mũico ya mbere anjĩrire, toka hau Hainema. Mũria nĩkĩ Ngai? Mtoto ni mgonjwa. Ngĩthiĩ. Ngai mama ngĩkora mwana wakwa rĩ, nĩ kũrutwo ararutwo gĩkorora gĩthũri, macini nĩyo ndareigua tondũ gĩthũri kĩmburokete biũ ena pneumonia. Imagine mama athire makĩndigana mwana thibitarĩ. No githĩ tio mandĩkĩtwo? Matinda nĩndahũra thimũ nginya kũrĩa children's right. Matindĩkirwo nginya magĩkiria thibitarĩ gũgĩtuĩka nyinũke na mwana. Kumania na hau tũtiambia kũranwo nake. No noguo oneire mwana ũcio hau hĩndĩ ĩyo, nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amwona. If ndũgũtĩkĩra mwana responsibility nĩguo erirwo rĩ, no nĩ ũramwĩtia ũkamũcokia arĩ mũrwaru rĩ, nĩ wakĩ ũroya, tigana nake.
akoigaga nitafanya, akerwo na nianjĩra ngahũra thimũ kũrĩa ngerwo nĩwoneka ũguo ũtwĩre tũkũhe go ahead. Ndaimire ekĩte ona atĩa. Even today mwana ũcio tarĩu araingĩrire secondary ndĩ mũrwaru biũ ndĩ wondi, ona thaa ici ndoĩ kana nĩathomaga kana ndathomaga, ona ndamũĩ. Hĩndĩ arahũrĩte thimũ baba wao akua atĩ mwana agathike baba wao. Ngĩmwĩra ca, na ngĩmwĩra atĩrĩ mwana ũyũ tondũ nĩ mũgima ta nĩakwĩre. Amũririe niĩ rĩ, tondũ nĩũrakiuga njũke mathiko rĩ, mũndũ ũcio arĩ muoyo rĩ, nĩaroimire anjethete. O rĩu ithe wa mwana nĩakuire? Baba wao guka. Mwana amwĩrire ca niĩ ndingĩthiĩ tondũ mũndũ ũyũ guka ona arĩ muoyo ndanoima anjethete mũthenya ona ũmwe twaranĩrie. Ũguo niĩ ndĩroka kũmũthika ndĩ taũ, niĩ ndirĩ mũkue. Oigire atĩ nĩ niĩ. Na rĩu akariganĩrwo atĩrĩrĩ, araria na mũndũ mũgima ti mwana. Rĩu kumania na hau rĩ, tũgũkĩhũrana na mũtũrĩre. Niĩ nĩ ndarĩa thĩna na mwana ũcio Ngai. Ĩno kwĩ Ngai ĩkorwo ndĩ muoyo. Biũ. Ma ndahũrĩra andũ nguo. Na mwĩrĩ ũrĩa ũrahũra nguo nĩ ũrĩkũ? Nĩguo operation iria ciothe ogereire? Yani ndũrĩ na hinya, mwĩrĩ ũyũ nĩtotũraga na ndawa. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩa kana gaka ka mũico rĩ, pressure yakwa ĩkĩrega gũka stabilize rĩngĩ. Nĩũgũcoka ũgĩe kana kangĩ? Ĩĩni. Ũcio ona ti caitani kũngeria nĩ Ngai. Kuma karĩa kangĩ gathi karutĩrwo kũrĩa Nguru Nanak rĩ, nĩũkũgĩa kangĩ? Ngũgĩa tũhatha. Haiya. Ĩĩni. Koguo nĩũgũthiĩ no wone mũndũ? Ndĩrigĩrĩria ona ndirĩ na wĩra wa mũndũ. Niĩ rĩ, rĩu nĩndarĩa thĩna biũ ma. Ngai nĩoĩ kũnduta tondũ rĩu nĩtũrahang'a ũguo tũkahang'a. Rĩu nĩndonire wĩra wa kwendia spare part harĩa Njirũ, na nĩndateithĩkire mũno na spare part icio cia wĩra ũcio, tondũ ndahotire rĩu ndirarĩha kanyũmba gatikũhingwo, gacingwo karĩa ndĩraikara, nĩtũrarĩa nĩtũranyua. Na mũtumia ũyũ tũkĩiguana nake mũno ndĩrarutĩra wĩra na wĩra ũkĩagĩra mũno. Yani, ti kwĩgana, no niĩ nĩndĩ kibali. In business, Ngai nĩatheremagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũtiramakania nĩkĩ? Tondũ ona kũrĩa kwa mbere ndendagia nguo, gũkũ ndoka ndendia nduka, na iriatũ iria rĩatherema biũ, iria tũgũrĩra nginya makari, rĩatwĩkĩra maũndũ manene biũ. No ndirĩ kĩndũ ndaimire nakĩo kũrĩa, na ndirĩ kĩndũ ndaimire nakĩo gũkũ. Nĩwona ningĩ ndoka ndenyitĩrĩra spare part ciene. Wĩra wagira nginya mwene atigĩra wĩra ũcio iwe no mathabu arĩũkaga gwĩka ona ndarĩ na wĩra waguo. Rĩu ndĩrĩ o hau rĩ, ngĩanjia kũiguaga atĩrĩrĩ, kaka nĩndĩraturwo. Rĩu mwana ona nĩathire kĩndũ 3, nĩndĩraturwo. Njokete gũturwo nĩ mwena ũyũ ũmwe, nĩũratura mũno haha. Ngarigagwo nĩkĩ ndĩraturwo ũguo. Ngai, period yoka ngaturwo, ngathiĩ na maru. Nĩguo ndathire thibitarĩ. Mũtumia ũyũ nowe ũkũndwara. Ndwarire Mama Lucy. Ndatwarwo Mama Lucy ndagĩtarĩ akĩiga thiĩ kũrĩa Doctors Plaza nyone ndagĩtarĩ fulani. Ndathiĩ ndona ndagĩtarĩ ũcio etagwo Dr. Mucheru, akĩ-request mbica cigana ũna. Ndahũrwo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩndanjia kũganda kũgũrũ biũ, ingĩikara thĩ ndingĩũkĩra. Arabu kũimba kuma haha kĩero-inĩ haha, kũimba gũkũ ũguo, nginya ũreka ũguo gũkoima ngothi. Yani ni kama nona handũ hena ũimbo ta ũrĩa hakoragwo na mahirũ gũgacoka hakonũka, rĩrĩa kwahana ta kũrahũahũa nĩ ndawa rĩ, gũkonũka ngothi. No thĩna mũnene wĩ haha. Ndagĩtarĩ nĩguo atũmire mbica ĩngĩ, rĩu nĩyo yonanirie clear atĩ ndĩna ovarian cyst. Fallopian tube ĩrĩa yatigarire ĩmwe rĩ, harĩ na ũimbo wĩ hau. Ovarian cyst rĩ, nĩ ta kanyamũ keo kahana rĩrĩ, ta mbigiji ĩhuhĩtwo ũguo, no thĩinĩ wako nĩ kamaĩ. Kakũrĩte hau mũkiha-inĩ ũrĩkũ? Ũcio, na kamũkiha nĩ kĩndũ gĩceke mũno. So the more karamove ũguo rĩ, gagacoka ũguo nĩ ũndũ wa pressure ya ruo rĩ, kagĩka ũguo ruo rũrĩa ndĩraigua nĩ rũingĩ biũ. Makĩanjia gũga-treat. No mbica ĩno ĩngĩ ultrasound rĩ, yonania rĩrĩ, ndĩna fibroids. Ũguo batiĩ gwĩka operation cirutwo ciothe. Na tũgĩtĩkĩra na tũgĩcaina na ngĩtwarwo theatre.
na ngĩanjia kũharĩrio. Ndagĩtarĩ rĩ akiuga atĩrĩrĩ njĩkĩrwo ndawa essential ya mũgongo ĩrĩa ĩkũng'atia o nuthu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aca ndigwĩkĩrwo ya mũgongo. Rĩu ndagĩtarĩ e harĩa agĩbanga, naci nĩo maragwĩkĩra maragũharĩria, nĩ harĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthecaga ĩyo, wĩra wake nĩ gũgũtheca ĩyo tu peke yake. Rĩu githĩ ndiaikario thĩ nĩguo rĩu thecwo hau spine? Akĩmwĩra aca tondũ niĩ ndirĩ sawa, ĩyo ndekĩrwo maita maingĩ nĩ kũ reverse, inakuanga ina reverse handũ ha ũthĩnje ũigue ruo icokaga na ũguo na gũkũ ũguo no ũndirire na gũkũ, na nona marenda kũndiru na nda. Ũguo ũrĩa mathiĩ gũtinia ũguo rĩ njũkĩraga na ndanokĩra na ndagĩtarĩ. Rĩu ũgekĩrwo ĩno ĩngĩ ya gũkunĩkwo ihenya ihenya. Akĩũria atĩrĩrĩ oririe na Gĩthweri, huyo ni nani anajua mambo ya dawa ya thieta? Nona ũguo ekire kanyamũ ũguo anjũririe Margaret nĩwe? Kĩmũria ndagĩtarĩ karĩ we? Niĩ ndiũĩ ndirakũruta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩkũrutwo uterus yothe. Niĩ ndingĩkũruta no ngojwo ndirakũruta na mwana. Kana kamwe rĩu handũ wandĩkĩirwo anga para 11 ngirabida ndwanga fana. Coka wodi nĩ ndĩroka tũcirĩre wodi. Nĩ ũguo nĩguo ndahonokeire kũrutwo uterus. Gũcoka wodi rĩ ndagĩtarĩ arĩkia surgery ciake no gũka. Kĩnjĩta hau ofici tũkĩaria akĩnjĩra ndĩrenda gũkũ discharge thaa ici na ndĩrakũ discharge na ndawa ici. Kĩhe ndawa na ngĩinũka. Ndainũka rĩ ngĩnyua ndawa mĩeri 3 ngĩcoka thibitarĩ. Rĩu ruo nĩ rũrathiĩ rũreducĩte. Akĩnjĩra ndaira ngũkwandĩkĩra haha rĩ nĩ a bit expensive na ndiũĩ kana nĩ ũkũ afford kũgũra, but niĩ nĩ ngũgũteithia tondũ ndĩna chemist ngũgwĩtĩria ndawa icio. Nĩ ũngĩkaigua nĩ ũkandĩha ũngĩkaigua ngĩgagũteithia nĩ sawa, ũngĩkaigua ndũkandĩha rĩ ona niĩ no ndeme itemi tondũ rĩrĩ mwana ũyũ nĩ ũgereire ruo. Ndagĩtarĩ ũcio nĩguo akĩhe ndawa, andũ manĩire ndawa akĩnjĩra harĩa nguoya ndawa taũni. Ngĩthiĩ na ngĩoya ndawa akĩnjĩra ndawa ici ndĩrenda ũnyue na harĩa ũkaninĩra ndawa ici niĩ ndiũĩ kũrĩa ũkaruta mwana no ndĩrenda ũgoka na nda. Wanina ndawa ici ũkanyua tũtũ tũngĩ twĩtagwo Clomid na ndĩrenda ũnyue ya 100 gram. Nĩguo arĩkia kũnyua ndawa icio rĩ Clomid nĩ cia gũtũma gũ prepare mwĩrĩ ũkagĩa ũrugarĩ extra ũgĩenda. Tondũ wĩimbo ũyũ ndawa ici rĩ rĩu ndacokerwo mbica harĩa rĩ yonania atĩrĩrĩ the fibroids zimeshrink, the ovarian cyst imeanza kukauka. No harĩa rakaukĩra rĩ yatiga karonda. Ũguo nĩ cia kwamba gũ-treat karonda karĩa na kũrigĩrĩria hormones itigatũme indo icio i-grow, hormones concentrate na mwana. Ũguo ingĩgĩa nda rĩ hormones iria igũ-concentrate na mwana ici nĩ ikũrũgama oro hau irĩ. Mwana angĩkarutwo rĩ ikarutanĩrio hamwe uterus hĩndĩ ĩyo nĩguo ngarutwo. Honie kĩronda ndũngĩtigagwo na mwana. Na tũkĩona nĩ wega. So mĩata nĩ make jokes na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no mbegũ ya kũhandwo ndagĩtarĩ ndĩkĩimanago na tondũ nĩwe ũrakĩmenya. Naguo rĩ mbegũ ya kũhandwo nĩ ĩkĩimanagwo. Tũgĩgĩtheka hau no ngĩira Ngai niĩ ndiũĩ njĩra ĩrĩa ũkũgera no rĩu agĩkorwo njĩra ya kũgĩa mwana nĩwe ũgĩtũma hone rĩ niĩ ona ndirabatara mũndũ ndĩrenda mwana. Mũthenya ũcio the same day ndacoka kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ndaingĩra ngari harĩ stage Mwiki. Ndaingĩra na gũkũ thutha ndatũmanirwo nĩ mũndũ akĩũria ma wathire kũ, ma nĩ ũrĩa wanatũteithia ma nginya harĩa twandĩkĩtwo burabura tũgĩkĩaria nginya ona watũkombagĩrĩrwo tũgakũrĩha weekend ma wathire kũ, ndaiguire gũikarire ũguo mũndũ ũcio agĩtuĩka mũrata. Rĩu nĩwe twathiaga nake nginya kiriniki na tũgeka atĩa. Akĩnjĩra niĩ ndigakũrĩha na ũru ũrĩa wananjĩka ma wananjĩka wega rĩrĩa itehotete rĩu tondũ nĩ ndahotire kwĩrũgamia. Ũguo nĩguo twagĩthiĩ rĩu rĩrĩa ona ngĩheo rũgano rũrĩ ndagĩtarĩ harĩa nja ngathiĩ ngamwĩra atĩ na nĩ ndagĩtarĩ aranjĩra ngĩe mwana akanjĩra ndũkĩgĩe ũngĩkĩgĩa. Rĩu niĩ rĩrĩa ndatĩkire kũgĩa ndawa rĩ ndarĩkirie kũnyua ndawa na kĩĩ rĩ
Riu nie ndenda mwana, mutumia angienda mwana no ekũgĩa. Riu nie ndageire mwana, riu na ngĩkira na ngĩhoria gathimu na ngĩte raini na ngĩikara ũguo, niĩ ngĩgĩa nda yakwa ndahũrĩra andũ nguo na ndeo. Ririkana ici ingĩ ciothe ndaheagwo bed rest, ĩyo ndiaheirwo bed rest even a single day. Ngai nĩ aroraga thĩna wa mũndũ na akamenya ũyũ ndamũtigĩra haha nĩ egũkua. Ngai aheire extra energy, ngĩhota kũruta wĩra, ndahũrĩra andũ nguo, ndaruta ciĩbarũa, Ngai ndahoya, ndaremwo nĩ gũthiĩ kĩbarũa ngahoya. Niĩ ndathiaga nduka-inĩ ngamwĩra ona ũrĩa hana nĩtahe gĩa kũrĩa na ndirĩ na mbia, nginya mwana wakwa agĩkũra. Rĩu ndarĩ na mĩeri 7, ngĩigua ruo rũingĩ mũno, ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩhũrwo mbica, ngĩrwo nĩ mahatha. Rĩu ngĩũria Ngai na rĩu wahe mahatha rĩrĩa itarĩ na mũthuri arabu gũcoka njĩke atĩa? Ihinda rĩa kũheo mwana rĩ, nyina mbũi o ũrĩa nowe ũkũhang'ĩra. Ona rĩrĩa onire nĩ ndahotwo biũ okire akĩnjoya na mwana wakwa tũgĩthiĩ gwake Rwai. Twaikarire kũu tondũ we nĩoĩ ndibatiĩ kũrĩmba ona hanini. Ihinda rĩa kũheo mwana ona nĩwe wandwarire, na niĩ ngĩthiĩ ngĩheo mwana, ngĩheo twana twakwa. Nĩrĩo mũgũthiĩ kũ? Kenyatta. Rĩu nĩ kwandĩkĩrwo, rĩu ndandĩkĩrwo mũthenya ũrĩa ngathiĩ na ngĩthiĩ na ngĩthĩnjwo. Ndathĩnjwo rĩ, kana kamũ karĩ kanini mũno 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 mũno, karĩ na kairĩtu, karĩ kanini mũno mũno, tondũ nda ĩno rĩ ndĩrĩ na space nĩ mathĩnja marĩa yanathĩnjwo, so ndĩngĩ expand mũno. Second, nda ĩno rĩ ĩna fibroids, ĩna ovarian cyst na ĩna mahatha, so ndĩrĩ na enough space. Kana gaka ndagĩire rĩ, ndagĩire kena gaka kairĩtu rĩ, ndagĩa kena 2.1. Nako kahĩĩ rĩ, ndagĩa kena 1.4. Rĩu kahĩĩ rĩ gatiarĩ kega, ndakarĩ kahinye mũno, gakĩaga space, ũguo gatiahotete kũ-develop wega, gatiamĩkire. No kairĩtu rĩ nĩ kamĩkire, keho, getagwo Hope, rĩu karorete mĩaka 10. Ako class 3. Rĩu githĩ ndiakĩgĩa mwana nĩ kũinũka? Ndathi kũrĩa kĩ? Nyina mbũi ndandiganĩirie no nĩ andorire. No ta mũndũ nĩwe na maũndũ make na ena ciana ciake. Hihi nĩ ndonire ta ndĩratuĩka mũrigo mũnene mũno harĩ we, nginya ngĩona rĩu nginya rent rĩ nĩ yambia gũ-pile, tondũ we make sure nĩ tũrarĩa, ona twaga rent nĩ tũrarĩa na tũkanyua. Rĩu nda-optire kũinũka gĩcagi. Rĩu ngĩthiĩ rĩu na ciana ciakwa gĩcagi ngĩikara mũciĩ. Nima ndaikara mũciĩ, reke Caitani nake anjũkĩrĩre rĩu ndĩ mũciĩ. Baba athiĩ na kũu hĩndĩ ĩyo nĩ anyuaga njohi, ũima yamuonagio niĩ. Rĩu ona mũndũ rĩu nginya nĩ athire arathiĩ nginya kũgĩa ciana ingĩ, na karĩa kamwana ndakahũnĩtie, rĩu niĩ gũkũ nginya hanĩte ta ndĩna atumia erĩ. Nĩ ndĩrabatara kwĩrwo? Oigire ũguo maita maya. Ngĩhũrĩra best yakwa thimũ ngĩmenya nĩwona ũyũ mũnene, ũyũ nĩwe ũrĩonaga, madam ũcio nĩ wa gwitũ gĩcagi. Ngai mwega rĩ akĩnjĩra we, na atĩ nĩ arorĩtie sister yakwa, aheire sister yakwa thimũ namba FB. Ng'ania wanyu ta mwĩre ahũrĩre ndĩna bata nake. Athire kũ? Ngĩmũhũrĩra, ngĩmwĩra marĩa ndĩragerera, nĩwe wandũmĩire fare ngĩthiĩ gwake Runda. Ngĩikara gwake Runda, tũgĩetha mĩaramano ũguo, hau nĩho ndahotire gwĩkomborera nyũmba Gĩthũrai. Na ngĩanjia kũgĩraga makorobia gĩcagi na kwendia. O gacagaca-inĩ ĩyo ya kwendia na ngĩgĩra mwana na akĩingĩra cukuru. Rĩu na gaka kanini ndĩratigwo nako ndĩrathiroka nako thoko, akĩrwara pneumonia. Tũgĩkoma Kiambu, hĩndĩ ĩyo nĩ njĩtĩtie makondogo niĩ 4 na ndirutĩte nĩ meru thoko. Mabuthĩire mothe Gĩthũrai. Ndiacoka zero. Nima ndarĩa thina, mawa ndarĩa thina. Rĩu ndirĩcoka nginya mũciĩ. Nĩguo ndehereirwo wĩra nĩ mũndũ na kũu Kimbo. Na kũu ũguo Matangi. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ũhoro wa kwendia iria, nake ahoyaga mũndũ idea. Iria rĩ, ndĩri ingĩiga kĩ. Ndĩrambirie gũ-process iria rĩakwa, ingĩiga ndĩri Nairobi kĩ ũguo. Akĩrwo atĩ nĩ no nyone mũndũ mwega, akĩrwo ĩ nĩ mũndũ njũĩ wandiraga na iria ĩ, reke ndĩmwethe.
Akiethwo tukinyitithanio na uria riu ucio akinyandika. Anyandika wari wira wa kambuni, yani unaona ni company ni ara process ni ta family. Mathie uguo ri ni marathie ni ndirareherwo nginya yogurt, tatani imwe, kwina ngari iratwara Kajiado, Ikamba-ini na uguo tugeka mathabu mau. Ngai akihe kibali. Riu mambirie kurwira mbeca. Nona mami wao riria okire ugire wira ucio hingwo. Ngiaria nake ngimwira atiri, "Woi tiga kuhinga mai. Ndigira tu fridge, nyumba ni ngumenya uria ndikaga nayo. Wina tuti tutu andu maikaragira makirira tu ni ndikurihaga o kahora tondu riu nie wakiuga thiku na ni ndonete ta ndakinya." Uguo niguo twaririe ndigeirio fridge na ni riu ngiehera nyumba ya 10,000 ngioya kanyumba kari ho ka 5,000. Riu ri fridge akinjira ndakundigira tondu marabatara fridge ya kuiga iria kuria. Kai ni mani ndahanga. Karia riu magwetio kanini ringi ndiri na fridge ni karathuka nuona. Iria ritiari kiria nene muno, ritiari kiria giathiaga muno ni mayogurt na mamara. Iria ri fresh ri andu mendaga ri ATM. Ndehinyaniria hau mamuturire warituha makanyumba karia mari Kai. Nikajia kurehe kiria thigithigi. Riu magi introduce gacai. Riu magacai na tumandathi na tuchapo. Kona tu at least ni turahota gwika atia no bado ti kwega. Rimwe muthenya umwe ngirakara muno ni kurakara ni ndakaraga na ihenya. Ndi mukeni muno no ni ndakaraga na ihenya muno. Kiuga atiriri, tariu Ngai ri uherithagia niki? Hindi ndari na mbia nyingi biu. Ati ona ikiendire njuge umuthi ngurara na D-Max. No Mombatha nguharuruka njuke nayo. Hindi yo wanyu ukinyuma ciana ndagiaga ukoya. Na ni wahete mbeca. Na yo tha ici ri uhe ciana unyume mbia. Ngira Ngai ona we nduri fair tondu wa riri. Riu ndirakiria thina niki? Waregire ku balance maundu mau niki? Ni kiuga riu nie thina ndaria nyumba ni ndiratengerio ni nguraga ciana ici. Ndiricoka mucii ni kumoraga. Na ngibanga na tondu ndikwenda kuona ikigua ruo gwika atia ni gukira nduku biu andu metoro hingurire gas. Yauma biu mudi. Ngiukira na ngihingurira gas. Ngai ututuaga Ngai no igikuwa gikinyu ndungitari gikinyu ndungikua. Ngai mwana ngihurwo rithathi ndingikuraga. Nie no ndute wira ucio ndungikua. Ngiukira na ngihingurira gas ati riu riga ni utuku biu tha 4 andu the metoro. Ngai atumire mutumia umwe akoro na nda thuku. Cioro ni ciaja. Tamenya kiuma agithi kioro. Indi ndakia gas. Akirigwa atiri indi ndahingurira riu gas nditagamba akirigwa atiriri ni kiki na niguo kuranuka gas Kai ni kwa place akiguthaguthira etagwo Wasco. Kai ngimaka. Akijira place ngihoria. Kimura Kai ndiramenya niki mutungi wa gas wikire akije ndume nduhingurake riu agita andu mamakiruta indo makirakara ngihurira my friend muno arwagirira ihoto cia windows kimuhurira nini ndamuhurire niwe wahurire by the way kiroko akinjoria uri kuo kairitu ngimwira ndi kuo niki kimwira Madayana ndi murakaru ni ngwenda gukua tukuna Ngai ni aregire ngakichuria tondu niki kenjuke agiuka oka ri akijita tukiariria ngari-ini no thimu ahurire uria ahurire thimu ri amuririe we hakimuhe direction oka ri okdonire ni gikari kiarie oka kiarugama mbere itu donire ni the late Betty Bayo na huruke ohoro agioka akinjuria riu Diana ni amwirire na message akinjira ndenda gutwara handu na twana tu twaku twarangie akindwara okuria Katasi tugithie tukiaria Betty Bayo oire gakirip kari kanini muno gakwa itugurira raji tukiaria na akiriha nyumba athiri akiedit kanyamu kau
agigaikia. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na YouTube channel yake kadogo sana, agaikia. Niĩ mũthenya ũcio gwatuka-rĩ, twathiĩ toro rĩ, nake ndagaikia. Niĩ ndambirie kũhũrĩrwo thimũ thaa 7 cia ũtukũ, Margaret uko wapi? Ndĩrenda gũgũthamia kũu, ndĩrenda kũrĩhĩra nyũmba fulani handũ hana Margaret nani kwendaga onana Margaret nĩ gothi ĩrĩkũ ũngĩenda? Ngoragwo America, ĩyo nĩyo namba yaku? Ndekĩrĩirwo mbia, thimũ yakwa ĩkĩblock, ĩkĩhang'io ona ĩngĩhũrwo ndũngĩoya. Nĩguo Diana okire gwakwa tũgĩ transfer mbeca. Kĩroko Betty Bayo akĩnjoya akĩndwara Gaciĩ, akĩnjĩra mũtumia ũyũ nĩ ena bata nawe. Mũtumia ũcio akĩnjĩra ndĩrenda gũkuonia ũndũ ũngĩka na ndigũkũrĩhia. Betty Bayo akiuga aca, tondũ nĩ njũĩ harĩa ũrarĩ nĩ ngũmũrĩhĩra. Betty Bayo akĩndĩhĩra kothi ya catering pastry, kũruga mĩgate na keki na andũ icio, na agĩ provide fare ya gũthiaga Gaciĩ na kila kĩndũ. Yani andũ makĩndeithia, ngĩgũrĩrwo freezer rĩu ya kwendia iria ũguo, na ngĩrũgama. Na wĩra wakwa ũkĩagĩra mũno, na ngĩgĩa nginya order nyingĩ biũ cia keki. Ngĩgũrĩrwo nginya mamacini commercial ma kũruga keki. No, ndutĩte wĩra biũ kahinda ta ka mwaka na nuthu-rĩ, ngĩanjia gũtahĩkaga Bayo. Hii Bayo ya hapa unatapika tu. Ngĩrorwo ũguo, rĩu ndarwarire pressure, nĩ nyuaga ndawa cia pressure. Gwĩtuĩka kidney-rĩ nĩ ciambĩtie kũgĩa na infection, no itikinyĩte gũ-fail. Ona ngĩanjia treatment. Ndĩrĩ o gacagaca-inĩ ya treatment-rĩ, ngiuma treatment mũthenya ũmwe-rĩ, ngĩona accident harĩa Kimbo. Nguĩtwo nĩ nduthi, ndathiaga kuoya iria, tondũ ndaikaraga hau Matangi. Rĩu ona ndoire nduthi nĩguo tũkinyanĩre na ngari ya iria, ngĩona accident, ngiunĩka kũgũrũ na ngĩgũthwo mũno mũtwe. Rĩu nĩndacoka thĩ rĩngĩ, ngĩthondekwo, ngĩ treatwo nginya ngĩagĩra. Ngĩũka ngĩgeria kũhuhanĩrĩria na wĩra wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo pressure nĩ ĩrathiĩ mũno, nĩndahũthĩra mbia, rĩu ndahana nginya ta ndanjia gũcoka oro harĩa thĩ. Rĩu ndĩrĩ o hau gacagaca-inĩ ĩyo-rĩ, nĩguo rĩu ndonire njehere kũu, njũke njethe mĩaramano handũ hangĩ. Nĩguo ndacokire na gũkũ Kasarani. Ndacoka-rĩ, ona ndaigire matunda haha Icipe. Ndĩrĩ o gacagaca-inĩ ya kũigĩra matunda ngendia haha Icipe-rĩ, mũthenya ũmwe rũcinĩ-rĩ, ngĩigua ta itaraigua wega. Ciana ciathiĩ cukuru ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai, reke ndĩoge ngere harĩa thibitarĩ, tondũ matunda makwa nĩ magũthũka. Ndetĩkia ndiametirie tondũ ndioimire bafu. Kumbe nĩ pressure ĩhaicire yakĩra, nĩkĩo ndĩraigua ũguo ta itaraigua wega. Ngoro nĩ yateng'eraga mũno, ndagũire bafu. Ndagwa bafu makiunĩka guoko gũkũ, gũkiunĩkĩra haha na ciara ici. Tondũ nĩkuo, na ngĩgũthwo mũno haha na haha njohero haha. No rĩu-rĩ ndagĩtarĩ ma concentrate na guoko. Rĩu-rĩ, thutha wa wiki ta 2-rĩ, ngĩanjia gũte focus. Ngakira ũguo ngaiguaga yani ta itareciria. Nĩwona harĩa ngwambia gwĩcirĩria, nganunuha. Kumbe nĩ ndagũthirwo na ndagĩtarĩ itiamenyire. Rĩu ndatwarirwo hau thibitarĩ kĩrĩa getagwo Usimau High. Ngĩtwarwo, ndatwarwo-rĩ, makiuga nĩ emergency. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndanjia kũganda magũrũ. Nĩtugo ndatwarirwo Kenyatta. Ndatwarwo rĩu kiuga hũrwo MRI. No ĩngĩonania. Ndahũrwo MRI-rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndiraigua, magũrũ nĩ magandire biũ gũkũ. Ona ndĩrathecwo cindano nginya gũkũ ndingĩigua. Arabu-rĩ, nĩ ndeire focus biũ. Na ndĩrĩ ona plaster guoko. Nĩtugo gwatuĩkire atĩ hĩndĩ ĩyo ndagũire ndatuba-rĩ, nĩ ndategũkire disc. Na rĩu tondũ ũrĩa yategũkire-rĩ, no ndĩretwara na magũrũ. The more ndĩrathiĩ-rĩ, ndabend ngĩũkĩra-rĩ, noguo ĩrathiĩ ĩka-move. Ũguo nĩ ĩra-move-ire, ĩrarekia spine. Ũguo nerves cia kuma haha ciothe irarekia. Gũkũ guothe kũrakua.
nginya mathugumo kĩiguaga makiuma. Rĩu rĩ gwĩtuĩka alafu ũguo hana rĩ na ũrĩa ngoro ĩrathiĩ rĩ ndĩrabatara ICU facilities tondũ magerie kũmũmonitor. Gwĩtuĩka gũtirĩ gĩtanda ICU Kenyatta. Ndoririo Kenyatta, ndoririo gĩtanda kũrĩa KU. Ndakomire KU thondekagwo mĩeri 3.5. Ngĩturwo biũ ngĩkagwo therapy ngĩkagwo kĩkĩ ũguo nginya ngĩagĩra bill ĩkĩneneha gũgĩkwo harambĩ ya mbere gũgĩkwo ya kerĩ gũgĩkwo ya gatatũ yani na hau ndũkanjũrie kuma gwakwa KU ndoimire na Ngai tu nĩ Ngai wandutire KU tondũ ti mbeca. Family itũ yakinyire mũico wa mbia kwendirio hakuhĩ mendie nginya mũgũnda. Tũgĩkinya mũico rĩu nginya ngĩmera tĩgĩgũcoka gũka kũndora tondũ rĩ twagire mbia. Tũgĩetha othe nginya aya macangagĩra andũ online gũkĩrunda no mũthenya ũmwe tu ũguo. Niĩ ndiarutirwo KU nĩ mũndũ, ndarutirwo KU nĩ Ngai. Hatirĩ mũndũ wahũthĩkire ona wa gũka kũrĩha bill ĩrĩa yatigarĩte no Ngai nĩ andutire KU na akiuma. Ndoima rĩu ndoka kwambia zero tondũ nginya ciana nĩ ciacokire gĩcagi. Rĩu ndetherwo kanyũmba kanini gaciniko nyambe hurũke tondũ ona ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩhagwo. Arĩa makwĩrĩire matirĩhaga. Rĩu no amenye rĩu arĩa manjĩrĩire rĩu nĩ marĩrĩhaga nyũmba rĩ mũndũ akũrĩhĩra mwaka warũgama rĩ nĩ Destiny Helper ndatũraga akoragwo arĩ wa kahinda kanini mũno. No mwene na Ngai amũrathime mũno arĩ mũjeshi kũu ndaikaraga. Thutha wa kũigua nĩ ndakoma thibitarĩ na maũndũ mothe marĩa ndekĩkire rĩ anjĩrire tu ndakuongerera mweri ũngĩ ũmwe wĩbake ona mĩeri ĩyo ũtarĩhĩte ndikwenda reke ngorwo tarĩ gũ participate. Nona rĩrĩ ihinda rĩa gũthama rĩgakinya nĩ ngakũhe ngiri 25. Noguo nĩguo mũndũ ũcio ekire. Ndandĩhirie nyũmba rĩu mĩeri 4 na akĩhe mbia cia kũhama. Noguo nĩguo ndahamire rĩu ngĩetha kanyũmba kanini ũguo. Rĩu no ndoka kwambia zero ndoima thibitarĩ. Rĩu nĩ kũgeria kũng'ang'ana na life. Nimeng'ang'ana nayo but mwĩrĩ rĩ ũkĩrega gũcoka kawaida atĩrĩrĩ. Pressure nĩ ĩrathiĩ mũno alafu ingĩinamĩrĩra mũno rĩ mũgongo ũratura nginya spine. Ningĩ ngacokerera therapy. Rĩu ngakorwo ndĩna thĩna ndirĩ na capital ingĩiga wĩra njikare thĩ. No rĩu rĩ Ngai nĩ andeithirie o gacagaca-inĩ harĩ madam tunanĩire nake KU na akĩnjĩta nĩ ambirie kũndora akĩndora mũno agĩcoka rĩu akĩnjĩta na ndamũrorire mũno tondũ okire harĩ maututi na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrahota gũkinya makinya merĩ ũguo ngeikarĩria ka wheelchair ngathi harĩa arĩ ngamũteithia. Rĩu rĩ arĩ na wĩra taũni niho ndathire akĩnyonia wĩra wa kwendia electronic twendia nake biũ nduka-inĩ yake na ndahota kwĩrũgamia na tũmaũndũ twakwa tũingĩ mũno nginya mwana gũthoma. No ndĩ o hau rĩ ngaiguaga nĩ ndĩrorirwo tondũ rĩmwe pressure ĩrathiĩ na pressure ya haica biũ ndũrĩ ũndũ ũkũhota. Ngekora ward ndathiĩ rĩrĩa ĩgũ stabilize rĩ ngacoka. Rĩu ndagĩtarĩ akĩenda kũmenya pressure ĩno ĩthiaga ĩgathiĩ biũ yathiĩ ĩgakinya nginya 200. Hĩndĩ ĩmwe akĩenda kũningithia stroke na ngĩhũgũka nginya kanua biũ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ĩno nĩ gũkũrehera cardiac arrest no nginya tũmenye nĩkĩĩ kĩratiringa. Makĩgeria kũmonitor biũ magĩkora ngoro nĩ nene mũno. Rĩu mambirie gũtirita cardiomegaly ya ngoro. Nĩ ndatiritwo cardiomegaly biũ na ngoro yanjia gũcoka thĩ nginya herbals kũnyua herbals na supplements but pressure ndĩragwa. Rĩrĩa yagwa rĩ ĩragwa biũ. Rĩrĩa yambata igathiĩ biũ. Ndagĩtarĩ tũkĩgeria gwetha magũtutirona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma. Rĩu rĩ last year mweri wa 7 rĩ no nĩ ndĩrastruggle nginya ndwĩkire nginya mũrigo. Last year rĩ ngĩiguithĩka nĩ ndirenda wĩra. Ngĩra madam ũcio niĩ ndirenda wĩra na ndiraigua ngĩenda wĩra. Nĩguo ambirie gwetha mũndũ no rĩrĩa ndaigua ta ndĩrenda rĩ ngathiĩ tũgatinda na mũndũ ũcio ndararega.
no riu ri ingĩigua riu biũ ndikwenda muthenya ũmwe riu arabu riu kĩrĩa kĩratũma nemwo nĩ wĩra rĩ njigue ndirenda rĩ tondũ ũtukũ ndirakoma ndatua gũkoma rĩ nginya njirani nĩegũka njũrie harĩa ndĩnyitirwo nĩ toro njirani nĩakanjũria rũciũ Kai nĩwe ũrang'orotaga ũguo nini arabu moragamba nginya tũngĩkua ngĩra mami toka nĩ ndeo nĩ njirani no ngue Kai twakoma mami oka kũnyinainagia o ũtukũ yani nginya mami acoka gĩcagi no anjetheire mũndũ tondũ aroka nginya kũnyinainia tondũ ihirie rĩera rĩarega kũhĩtũka nire tu kũng'ang'ana njihũire nginya mũhũyũ kanua ona nginya ngetigagĩra gũkoma no andũ ũngĩhota gũthiĩ wĩra rĩu hau nĩho ndathire o Kiambu check up oro ũguo rĩu nginya tũtingĩ afford gũthiĩ Kenyatta tumekuwa drained kabisa ona Kiambu ngũthiĩ ũrĩhe igana wone ndagĩtarĩ ũcio akĩndora maratathi rĩu ndĩna maratathi akĩnjĩra ca ndũrĩ mwega tathi ũhũrwo scan ya ngingo tu ũndehere ngĩhũrwo scan akĩnjĩra ĩnũĩ kĩrĩa kĩrenda gũkũraga nĩkĩ tamba ũthiĩ ũthimĩre thakame ĩno ndathiĩ gũthimĩrwo thakame rĩ ngĩtio 3,900 ndĩnamo nĩ mũrata harĩa ũguo ngĩthimĩrwo akĩnjĩra Margaret you need an emergency surgery kĩmũria yaku ngĩnjĩra tũrenda thĩna woneka wĩna rĩrĩ thyroid na hiyo thyroid imefura na ndani na imeblock air valve nĩkĩo ũtukũ wakoma rĩ ũthĩnĩkaga ũguo then hiyo air valve imefunga heart artery so ũrabatara ndagĩtarĩ igana ũthĩnjwo ũyũ gũkorwo concentrate na ngoro na niĩ ndĩ surgeon wa gũkũ igũrũ Kai rĩu magwĩka atĩa ndĩrabatara mbia cigana batara kuma 350 nginya 400 na nĩ emergency kĩmwĩra Kai ndarĩrire kuma Kiambu ndirenda kwĩra mami ngĩũka na nĩ anyandĩkĩra karatathi na tiki na rangi mũtune niĩ ngĩũka hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩna rent ya April May hĩndĩ na rent ya May June na July tũraingĩra August guruma gũkũ nginya nĩ ta kũingatwo ndĩraingatwo mũthenya ũcio rĩ kwarĩ mweri 10 agent nĩguo mokaga mageka atĩa makahinga niĩ ndehingĩire nyũmba na kuburi igĩrĩ moka rĩ mage ha gwĩkĩra ya gatatũ rĩu moka rĩ mekĩrire yakĩ mahoririe thitima mahoria thitima rĩ niĩ ngĩikara hau ona ndiaiguire by the way ona thitima ikĩhorio ndiamenyire no niĩ ndokĩririo nĩ thimũ message ngĩkora thimũ yakwa ngiũra atĩrĩ Margaret hi how are you njĩtagwo ona ngoragwo state na hĩndĩ ugĩte anga nĩ ũkoretwo ũgĩthondekwo ngoro hihi nĩ wathĩnjirwo ngĩmwĩra aca ndithĩnjĩtwo ngoro tondũ arĩ gĩbindi gwĩke uliza daktari ya Citizen nĩ ndetĩtwo kũu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa medical uria yani penye nimepitia surgeries mingi rĩu tũkĩaria ũhoro wa medical rĩu hau nĩ honire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra aca ona rĩu ngĩmwĩra atĩ ni nani ona ndirĩ credit rĩu no nĩ kũrĩ wifi ngĩingĩra online ngĩmwĩra atĩ ndakorwo njũrĩtie ũhoro wa thibitarĩ na ndinamenya nũ akĩnjĩra njĩtagwo na ngoragwo United States of America na ũhoro ũcio ndaigua ta wanyita na ndĩ victim ndigwendaga kũmenya kana nĩ wathondekirwo ngĩmũhe karũgano ngĩmwĩra ndarĩ thibitarĩ ira na ndagĩtarĩ akĩnjĩra God arenda atĩa ngĩmwĩra akĩnjĩra nuona rũciũ ũgokĩra tene mũno nĩkĩ ũrabatara thaa ici ngĩmwĩra niĩ ntirĩ ona thaa ici ndĩhingĩre na kuburi igĩrĩ reke ngũhũrĩre mbica thaa ici ona ndũkare ngĩmũhũrĩra akĩnjũria wĩhingĩire nĩkĩ ngĩmwĩra na ngĩmwĩra atĩrĩ no ũkorwo ona nĩ mokire tondũ ndona thitima nderengirwo akĩnjũria nĩ mbia cigana ndũmĩra details
akĩndĩhĩra nyũmba nginya December. Akĩnjũria cukuru nĩ ũrĩhĩte? Ngĩmũtũmĩra details cia thukuru, agĩtũma mbeca. Akĩnjĩra nĩ ndagũtũmĩra 50. Rũciũ ũkoya Uber kĩroko gĩa tene. By thaa 3 ũkahe riboti yothe. Ngĩmwĩra sawa. Ngĩthiĩ na ngĩona ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩrenda ũhũrwo mbica ya ngoro thaa ici, echo na ECG. Then he thakame ndĩrenda ũrutwo na nĩ ndĩrenda maũndũ marĩa mothe ndagĩtarĩ anjĩrire ngĩthiĩ ngĩkwo na ngĩcokia resort. Ngĩkĩra Margaret, njĩtĩkĩria tu ngũ admit ma. Ndũrĩ mwega. Ngĩmwĩra aca, ndũkũnĩ admit ũmũthĩ. No nĩ admit rũciũ. Akĩnjĩra ũngĩthiĩ wage gũkĩra. Margaret, atarĩ nĩ hinganu. Ngĩmwĩra githĩ ndwamenya thaa ici. Ĩhinganĩte ũndũ yahingana ũtukũ. Ca. Bas. Ũguo ndũrĩte ũguo. Reke nyinũke ngebange. Ngĩũka rĩu ngĩtarĩria madam ũyũ. Tondũ ndendaga nĩ admit, at least ambe athondeke makari tũgĩetha mbia cia surgery. Ngĩmwĩra ca. Nĩguo ndokire ngĩhũrĩra mami ngĩĩra mami reke ngũtũmĩre fare ũke. Ngĩmwĩra na hena mwĩhoko ndĩrerirwo ABCD. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu cukuru githĩ ndĩakĩhingo ciana githĩ itiakĩinũka. Mami agĩũka. Ciana igĩtigwo na sister yakwa. Ũguo mami okire rĩ, ũũ na githĩ ndiamũtarĩria ũrĩa nderwo. Ĩno mbia ndũmĩire. Nake ndagĩtarĩ akĩnjĩra thiĩ ũregister SHA nĩguo tũteithĩrĩrie andũ kidogo. Madam ũcio tondũ tũtiaragia nake nginya ũmũthĩ, arĩ Destiny helper wa ihinda rĩu. Niĩ harĩa atigĩrĩire, anũgamĩrĩire kila kĩndũ. Na ndathondekeirwo thibitarĩ njega biũ. Ngĩthĩnjwo, ndĩmũthĩnje ngingo ĩno scar. Wamĩona? Ĩno. Ngĩthĩnjwo ũguo magĩthondeka hatarĩ ĩyo ya ngoro. Ndathĩnjwo nĩ ndagĩtarĩ ngĩthiĩ ICU na ngiuma na ngoretwo ngĩhona. No madam ũcio harĩa anjũrire no ima thibitarĩ ngĩgũtũmĩra mbia cia shopping, nĩngũgũtũmĩra mbia cia ndawa na nĩngũgũtũmĩra mbia cia gũcoka kiriniki. Nĩwona mũthenya ũrĩa atũmire mbia icio, anjĩrire mũthenya fulani, anyandĩkĩire o message WhatsApp. Akĩnjĩra ũguo nĩguo araiguithĩkĩte nĩ Ngai na ndikanamũgwete rĩtwa handũ. Ndendaga ndĩmwĩre tu Ngai amũrathime. Tũtirĩ twaria nginya akĩni block. Even today tũtirĩ twaria kuma mweri wa 8 kuma mweri wa 9. Tondũ ndekirwo surgery mweri wa 8 mweri 20. Tũtirĩ twaria nginya ũmũthĩ. Na ndirĩ ndamuona na ndimũĩ. Ũguo nĩguo Ngai andũmanĩire. Rĩu after 3 nĩ ndaikarire mũno itakwaria. Tondũ nona gũkũ nginya air voice ĩtagwo box voice nĩ yahihinywo. Rĩu rĩ nyamũ icio rĩ tondũ mathiĩ maruta ĩno ĩmwe yahihinyĩte makorire ĩno ĩngĩ nĩyo ndwaru. Thyroid nĩ ta kahũa ũguo ũguo kanyitanĩire haha. Magĩkora ĩno nĩ ndwaru mũno nginya ona nĩ njirũ. Magĩsense cancer. Ona ĩgĩtũma ĩgekwo biopsy. No nĩ tondũ nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno nĩ hihinyĩtwo na kũu ũguo rĩ ĩkagĩa na gũcenjia rangi. Ũguo yarutirwo yothe ndirĩ ona kanini. Ndawa nyuaga every morning na ingĩaga kũnyua ndingĩaria. Ingĩaga kũnyua thikũ 2-3 ndiaragia. Juu hata mbere ya thĩnjĩtwo ndiaragia. Ũguo ndaigua ndĩna base niĩ ndiaragia ũguo. So I thank God tondũ voice nĩ yagĩcokire ona ndaria na base ndirĩ na thĩna. No ingĩaga kũnyua ndawa ĩyo rĩ thikũ ta 2-3 rĩ thauti nĩ kũra yũraga biũ tũtingĩiguithania. No ingĩrĩa rĩ ingĩnyua rĩ na nũmĩrĩre ũrĩa mĩrĩre ũrĩa nderirwo rĩ sinanga shida. No rĩu thaa ingĩ mũndũ nĩ athiaga akomĩrwo. Na arabu rĩu pressure no nginya tondũ nderirwo pressure yakwa ndĩngĩthira. No ndĩmenyũĩrĩire ndawa over 10 years. Rĩu ndingĩikara itakũnyua ndawa cia pressure. Rĩu nona nyue ndawa icio cierĩ na cia kũrigĩrĩria clot. Ũguo nyuaga ndawa kuma mĩthemba ĩna every day. Na no nginya nyue. Tondũ nĩ ingĩaga kũnyua pressure nĩ gũcũta. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ haha rĩ akagĩaga rĩrĩ ngĩkwa rĩmwe kaigua tarĩ kũimba haimbĩte ndahinyĩrĩria ũguo ona nyuĩte ndawa rĩ ngĩigua nĩ ndĩraria. Ndarekia rĩ ngaigua ndiraria. Ngĩthiĩ ngĩcokerwo mbica
gwĩtuĩka hena kawĩimbo kena hau rĩ hana hau no tũtiramenya nĩ gaki after 3 thutha wa kũmenyeka no ũguo ndĩna kawĩimbo after 3 weeks rĩ ingĩ ndaheo ndawa rĩ cia kũnina wĩimbo rĩ gũgĩtuĩka njokere mbica ndacokera mbica rĩ gũgĩtuĩka njĩko thakame ihoya kũrora glands kai ciatuĩkire affected thyroid glands nĩguo makorire atĩrĩrĩ the right gland rĩ through surgery rĩ nĩ yagurarire na yagurara rĩ ĩkĩgĩa na wĩimbo kawĩimbo kau rĩ nĩ ta gatuma kena hau thĩinĩ but si serious nĩ kĩndũ treatable through ndawa no tũtanambia tũtatiritĩte mũno rĩ one day ngĩthamba rĩ ngĩremwo nĩ gũkĩra nona ũrĩa mũndũ ainamagĩrĩra ũguo ũthambie magũrũ ngĩremwo nĩ gũkĩra ngĩtanĩrwo ngĩtwarwo thibitarĩ Nazareth ya Ruiru gũgĩtuĩka nĩ ndigire mbica ĩyo ningĩ akuonia spine imebend calcium level iko chini ũguo nyambe nitritwo calcium level kĩanjia gwĩkĩrwo calcium ĩhaice ngĩambia gũthiĩ therapy ndirekwo therapy ihinda inene no ona itanarĩkia therapy rĩ ngĩ collapse January nda collapse rĩ ndekorire ĩyo ĩna ruo tondũ nĩ karete bado sijasolve ndekorire praise few gũgĩtuĩka calcium ndirĩ na calcium potassium magnesium veins zimecollapse ũguo ndekĩrwo cindano rĩ ndĩngĩruta wĩra ndĩna mbica icio haha thimũ-inĩ tondũ ndekĩrirwo dialysis catheter nĩyo ndekĩrirwo haha nĩguo mahote kũruta thakame ĩrĩa marenda through that catheter tondũ mĩkiha nĩ collapsed na nĩ ta gũkuĩra kuo ahote gwĩkĩrwo calcium nĩ ndatiritirwo na ndĩ mwega no ndĩranyua ndawa but bill ĩkĩneneha mũno tũkĩgeria sauna ona nĩtwĩkĩte harambĩ nyingĩ nginya ngatuĩka burden WhatsApp group ngatuĩka mũrigo andũ mangĩkũhe mũno nĩ manogaga niĩ thaa ici nĩ hinya mũno waigua nginya thimũ yakwa ĩkĩhũrwo tondũ arata nĩ mandiehũkire tondũ ndoĩ kana ũkũhũrĩra kwĩre why ndinarĩa nona nĩ ndatuĩka mũrigo rĩu ndĩ kũu thibitarĩ rĩ mwana wakwa nĩ akoretwo eka kĩgerio na akĩhĩtũka but kũingĩra secondary nĩ thĩna Ngai nĩ atũrire njĩra na gũkĩgĩa mũndũ ũmwe wathomagĩra cukuru ĩrĩa atetĩtwo na akiuga nĩ ekũmenya ũrĩa mwana ũcio egũthiĩ cukuru tondũ nĩ alumni thĩinĩ wa cukuru ĩyo na agĩkĩrwo mwena wa arĩa ciana iria iteithagio noguo nĩguo ajoinire cukuru ũguo nĩ akoretwo agĩthoma but matiatĩ marũgamagĩrĩrwo bũrĩ gwĩtio mbia cia Rimedio, Pocket, shopping yani kũrĩ indo no nginya ũrũgamĩrĩre unaona bado niko indoors thaa ici niĩ ndĩ o nyũmba tondũ ndihotete gũkorwo ngĩka ũndũ tondũ no ndĩragĩthondekwo rĩu ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie na ũratũma njigue ngoro ruo rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa tuonire twahota kũrĩha kũrĩa rĩ nĩ twaremirwo nĩ gũkĩria bill na tondũ to nginya ingĩatũrire thibitarĩ rĩ nĩ twethire njĩra ũrĩa ngũhota kuma thibitarĩ
tutiko tukahang'e na twatigire taito kuma January. Taito ĩyo rĩ ndĩna maratathi mau haha nĩngũkuonia ĩrĩ o thibitarĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ na makĩnjĩra ndĩmahe go ahead thiĩ ndĩhe bill kana ngĩmahe go ahead meke search nĩ ũndũ wa ngiri 45 tondũ nĩcio ciagire meke search mahote kwendia mũgũnda ũrĩkũ. Ngamera aca siko poa bado 2 months ago rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ kĩandĩkĩrwo ndawa na nĩcindeithĩtie mũno although nĩ ciĩna goro no nĩndahotire kwamba kũgũra imwe na nyamũ ĩyo ndĩreragwo wĩimbo ũcio wĩ hau rĩu nĩ reducĩte tondũ ona thaa ici ndiranunuha ũrĩa ndĩranunuhaga na nĩĩndeithĩtie tondũ ime-reduce biũ na nĩtagũthira ĩrathira gradi ũguo ĩrahihinyĩtwo makauga mona tarĩ tumor ĩra-develop haha rĩ rĩu nĩ-reducĩte but although no ndĩrakĩnyua ndawa na ndirakĩmenya kana nĩ surgery icio kana nĩ thĩna ũrĩkũ like I speak thaa ici ndirabatara gũkorwo ndĩ ward ngĩkĩrwo thakame ime-reduce kinyĩte 6.9 no ndirĩ na ũhoti wa mbeca rĩu no njethire indo cia gũkorwo ngĩnyua na ndona supplement kanyua no rĩu rĩ ũguo matirĩ na thĩna ta mũgũnda gũkorwo ũgĩthiĩ 2 months ago ndathiĩ rĩ ngĩmera atĩrĩrĩ ngĩthiĩ na maratathi ngĩmera atĩrĩrĩ maya nĩmo ngoretwo ngĩgerera niĩ ndambai mũtige gwĩka search njihe ihinda twethe mbeca rĩu mbia itikoretwo ikĩonekana ũngĩnjĩtĩkĩria no nguonie maratathi mau nĩũgũtuonia baadaye. Rĩu kwa kahinda gaka rĩ mũrabatara mbeca cigana nĩ ũndũ wa mũgũnda? 45,000 45 ama 43 imeandikwa hapa kwa hizo paper. Na uheane namba yako ya thimũ. Ni sawa. Namba yako ya thimũ nĩ 0704 474 995. 0704 474 995. Marĩtwa kũrehagwo Margaret Wanjohi. So Margaret Wanjohi. Ũguo nĩguo kũhana. Nĩguo. Kĩo kĩa mũthia ũngĩra mwĩroreri atĩa? Rĩu rĩ ingĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria rũgano rwakwa nginya harĩa tũgũkinyĩtie rĩ nĩrwakũhe mũndũ mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mothe maremaga rĩ kwĩ Ngai nĩmahotekaga. Ona ndagĩtarĩ nĩithiaga igakinya mũico no mũico wa ndagĩtarĩ ũkoragwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ũguo ingĩra mũndũ wĩ hau ndakanakue ngoro na ndakanorwo nĩ hinya. Nĩnjĩraga mũndũ atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩguo ũtũre rĩ wĩta hana nĩũrabatara penina nĩguo ũhote kũ-move na ũhote kũhoya. Na ũngĩaga penina rĩ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere tondũ na nĩũkũrigwo kwĩra Ngai atĩa. Ũndũ wa kerĩ njĩraga mũndũ nĩ atĩrĩrĩ ndakanate mwĩhoko ona rĩrĩa kwaritũha mũno nĩehoke Ngai tondũ Ngai nĩahotaga. Mũndũ wa thĩ no akũmene na agũtige na akwagĩre kĩene no wehoka Ngai ndagagũtiga tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũũ ndĩrĩ ndũrĩte nĩ tha cia Ngai. Ũngĩndora rĩ na ũrore maũndũ makwa rĩ no age gwĩtĩkia no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũrĩa weruhagĩria mũndũ hinya na akamũhe mwĩhoko na akamũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ũguo kaba kwĩhoka Ngai na ũtanamwĩhoka rĩ ũkamwĩhoka rĩngĩ na ũkamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ werũ ũtũragwo mũno, werũ o wothe
nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ndaumire na ndĩna ciana. Ũguo no ũyũ ũngĩ rĩ nĩ njũĩ no nguma tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Yes, na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa umĩte nĩkuo kũnene na ndũbataire gũkua ngoro tondũ gaka no gatu na nĩ gagũkorwo gakĩhetũka no kaũndũ kanini thĩinĩ wa maitho ma Ngai. Yes, na kĩrĩa ngũkĩhoya eroreri rĩ maratwĩrorera haha rĩ, ndĩmere gathirĩ kau ka ngiri icio 40 kĩndũ rĩ, tafadhali no herutĩra mũndũ ũmwe ũkoragwo agĩkĩria gathirĩ kau ĩni na acio angĩ rĩ makorwo makĩrũgama nawe. Amen. Tondũ korwo thirĩ warĩhĩka rĩ, ona korwo ndahingĩrwo nyũmba ndare nja tondũ ona nĩho ndorete rĩ, ndare nja no namenye atĩ ingĩoya magũrũ thutha wa kũrara nja no hote kũinũka mũciĩ na handũ ingĩta haitũ rĩ, ũndũ ũcio no ũngenie mũno. No ingĩrara nja itakũmenya atĩ ndirĩ handũ ingĩinũka rũciũ rĩ, ũndũ ũcio no ũnditũhĩre mũno na no ũrehe rũmena rũnene mũno nginya kũrĩ aciari na arĩa tũciaranĩirwo na matũũre manikacĩte monaga tiga nĩ niĩ ndarwarire rĩ, no andũ ngĩrwo nĩ kũrwara hĩndĩ ĩyo ngĩrwo nĩ kwĩrwarithia, tiga nĩwe werwarithirie rĩ, tũtingĩetirwo squatter, tũtingĩrĩ haha. Ũcio nĩ ũndũ mũgũnda tu nĩguo ũhatĩrĩirie, maya mangĩ mothe nĩ sawa, kũrarĩra nĩ sawa, kũhingĩrwo nyũmba nĩ sawa, but hiyo tu ya shamba ũcio nĩguo ũnjagithĩtie hinya biũ. Koguo harĩa mũndũ akinya mũico rĩ, Ngai no okaga. Ndũkĩonete Ngai maũndũ macio mothe, ũkageria gwakia gas Ngai agoka, ũkageria kũnyua ndawa agoka, ũkageria gwĩka atĩ ũkerwo ndũkũgĩa mwana ngagĩa ndĩna igĩrĩ ng'ima, wĩna ciana igĩrĩ. Koguo rĩ Ngai nĩ agoka nĩguo. Thank you. Yes, na wagĩcoka rĩ ũgĩkĩgeithie twana tũu mũno. Nĩngũmageithia. No mere mamũkĩre ngatho cia mwanya na tũgagĩũka kũmacerera. Karibuni sana. Thank you mũno. Karibu. Yes, mũrori hau no tũgũtĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ kiumĩra ngũrikanio rĩngĩ njĩtagwo Wandũ wa Mwangi na namba ĩyo hau thĩ nĩ ya mwarĩ wa Wanjohi, toguo mũkĩiguire nĩguo akĩĩtaga. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũgĩkorwo mũgĩtũma ũteithio naguo, na tafadhali tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra nyarari ĩno mũkĩigua maũndũ marĩa hĩtũkĩire nĩ maũndũ maritũ mũno makĩria. Actually okorwo nĩ andũ amwe mwarĩ wa Wanjohi mangĩakuire tene, no Ngai akũigĩte na gĩtũmi. Amen. Yes, nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri, tũerĩgane.